athĩnjĩri Ngai gũkũ athuri marutaga wĩra mwega mũno tũgoka ũtukũ, twĩna athĩnjĩri Ngai atumia, twĩna athĩnjĩri Ngai ainia nyĩmbo haha, ona ciana nini ona no athĩnjĩri Ngai. Amen. Tutikeire nĩ tondũ nĩ tũtuĩtwo athĩnjĩri Ngai kũgera gũkuo gwa Kristo. Koguo tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũũmanĩrĩria, na ũhoro ũyũ ona nĩ ũkĩrĩ na ngathĩ nĩ tondũ korwo gũtirakĩrĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ingĩokire na nduĩke wa kũũrĩra njage ona gũkorwo ndĩ handũ, nĩ tondũ ahetwo nene ũcio nĩgetha ahote gũcokanĩrĩria arĩithia arĩa angĩ, athĩnjĩri arĩa angĩ, amonererie njĩra, amekĩre hinya nĩgetha tũtuĩke a gũkinyanĩra. Amen. Na ndĩtĩkia atĩ twaikara ta kiugo kĩa Ngai na twaikara ta ũrĩa Kristo wa Ngai agũtũteithia, nĩ ndĩretĩkia atĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Koguo ndĩrenda tũgĩe na hinya wa Ngai, na nĩ tondũ nĩ twaina national anthem ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũmenye atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ itheru na nĩ rĩamũre na rĩrĩ na hinya na nĩ rĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũkũnyua maĩ ma munju rĩngĩ. Amen. Nĩ tũnyuĩte maĩ ma munju o kũigana. Amen. Na nĩ tondũ nĩ tũkinyĩte harĩa ho, rekei Ngai atũteithie, nĩ tondũ ona maũndũ marĩa megũthiĩ magĩũkaga nĩ megũthiĩ makĩhotagwo nĩ hinya wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na hinya. Na thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 na 11 nĩ tũrenda tuone ũhoro wa hinya wa ũira, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Roho wa Ngai waragia kũrĩa igũrũ, ona hĩndĩ ĩrĩa kuonekaga ũhoro wa ũgemu kũrĩa igũrũ na maũndũ marĩa monekaga kuo, harĩ indo igĩrĩ ciatoririe kũrĩa matu-inĩ igĩtoranĩria andũ a Ngai, igĩtoranĩria ndungata cia Ngai, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũira na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo thakame ya gatũrũme. Atĩ ũhoro wa ũira wĩ na bata mũno thĩinĩ wa mũkristiano o wothe, tondũ ũira ũrĩa ũraruta wĩ ngoro-inĩ yaku, nĩ mũĩ kwĩ maũira mangĩ matakoragwo me mama. Amen. Kwĩ maũira mangĩ makoragwo nĩ sarakasi, no ũira ũrĩa ũrĩ wa ma, ũira ũcio nĩguo ũkarũgama mbere ya Ngai na nĩ ũgatũma kũgĩe na ũhotani mũnene mũno, nĩ tondũ nĩ ũira kuma ngoro-inĩ cia andũ atheru, nĩ ũira wekĩkĩte, nĩ ũira wateithirie andũ aingĩ na ũgatũma kũgĩe na ũhotani mũnene mũno. Na nĩkĩo ndĩrenda tũthome ĩno Kũgũrĩrio 12 na mũhari wa 11, na nĩgetha tũigue ũrĩa ndungata ici cia Ngai ciahotanire na ũndũ wa ũira. Nao nĩ matoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao, na nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. Atĩ andũ aya matiendaga mĩĩrĩ yao ona matuĩka a gũkua. Marĩ na ũira atĩ Kristo nĩ ahonokanagia, marĩ na ũira atĩ Kristo nĩ ũratũire nao, Kristo nĩ ũratũrĩte amarĩithĩtie, na Kristo nĩ ũratũrĩte amahete muoyo, Kristo nĩ ũramatigĩire hinya, Kristo nĩ ũramatigĩire iheo na aramatigĩra Roho wake Mũtheru. Nĩ marĩ na ũira ũcio thĩinĩ wa ngoro ciao. Rekei tũgĩe na ũira o mũndũ ngoro yake mũthenya wa ũmũthĩ, toguo twahunjĩrio nĩ evangelist njatha-inĩ, na nĩgetha ũira ũcio nĩ ũgũtũteithia, ũira ũcio nĩ ũkarũgama handũ ũtũteithie. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga igũrũ ti kũhũthũ gũtonya, nĩ tũrabatara tũikare wega mũno nĩgetha tũgatonya mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ rĩrĩa ndonaga ũhoro wa igũrũ, nĩ ndonaga, nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa ũira, nĩkĩo ndĩrauga nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ nyonete. Nĩ ndonaga twakinya igũrũ gũtirĩ na hinya wa mũndũ, toguo tũkĩrire nĩ gũkuraga, nĩ gũgũthuthuaga, tuga nĩ tũgũka kanitha. Koguo uma na hinya wa kwaga gũka tondũ nĩ ũngiugire kwĩ mbura wage gũka. Nĩ tondũ rĩu twĩ gũkũ thĩ tũrabatara hinya witũ twĩke maũndũ, tũrabatara tũhũthĩre hakiri citũ nĩgetha twĩke maũndũ. No twakinya kũrĩa igũrũ tũtikabatara hinya o witũ, tũkabatara ũrũgame harĩa ũrĩ, ũkona thĩ ĩno yambĩrĩria gũgũtwara nginya werwo nĩ muoyo-inĩ, ũkona thĩ ĩno hau ũkinyĩte gũgũtwara muoyo-inĩ. Ndũrabatara hinya waku, nĩ tondũ kũrĩa kwĩna hinya wakuo. Ũrabatara kũrũgama harĩa ũrĩ, mbũri na ng'ondu cigayũkanio, ti Kristo goka gũcieheria. Harĩa ũrĩ nĩ kuona ũkona thĩ ĩgĩthiĩ ũguo. Ũndũ ũcio nĩ ndonirio rĩmwe ngĩonio thĩ ĩgĩthiĩ ĩkuĩte andũ, na ngĩmĩrorera ta thutha wa nuthu ithaa thĩinĩ wa kĩroto, na ngĩkĩona kweri twakinya igũrũ tũtigakorwo na hinya witũ. Koguo nĩ kaba twĩthaithanĩre rĩu twĩ muoyo, rĩu twĩ gũkũ thĩ,
na nigetha twakinya kuria iguru ni tugakorwo turutirwo wira ni Kristo wa Ngai na nigetha gutikanagie no horo ucio wa guikara wa kwaga hinya undu wa kihonoko kia muthenya wa umuthi kira determined uria ugaikara muthenya wa rucio na Kristo wa Ngai twaikara tuteiguite ona kuria iguru tugathi tukorwo no nduma no twaikara tuiguite thiini wa Kristo wa Ngai ni agatuteithiriria ni tondu kuria gutire hinya witu uguo njukirire nie ndugakinya iguru utuike ati ni ugokira riu uge wambirie kwira Ngai uria urenda wahetwo mamuraka guku thi ukiraga kumahuthira riu twakinya kuria ni uambiwe vile itakuwa na riu turikie na Luka 16 na nigetha tuigue ohoro munini wa gitonga na Lazaro tuhutie o hanini na nigetha jikare thi Luka 16 na mwari wa 19 ikauga atiriri riu ri ni kwari mundu wari gitonga we gwikaga nguo ndune na gatani muthemba mwega muno nake atuire ariaga irio njega mithenya yothe turona horo wa mundu gwitwo gitonga kiari ku hindi ya hinda ria Lazaro na Jesu akiri o muoyo na tukona gitonga giki kiari na maundu manene muno kwanje kirero kiekagira nguo ndune muraika Mikaeli na giekira nguo cia gaki cia gatani nguo cia thaka muno mundu ucio ari wa gwitigirwo guku thi o ta uria andu mangigwa ni ndagitari manjitigire nie ndigetigirwo amen nie ndio ndungata hamwe nawe ndikwenda guikara ta gitonga giki giikarite to nie ngwenda guikara nyihite thiini wa nyumba ya Ngai ndikwenda ngwenda gunyiha mbere ya Ngai nigetha ndigatugerio guku thi na ndakinya kuria iguru ngaga muoyo amen na kurwa gutwika uguo nie ni ngawona amen gia giikaraga gitinguritie gikaiguaga wega muno ni tondu guku thi kwari na miaramanire kingiendire kuingira ngari giathiaga kuria gikwenda kingiendire kuria kiariaga kuria kiria kirenda nikio ndamwira guku thi ni turi na wiyathi ucio wa kumagara na gucoka no twakinya kuria iguru haitawezekana tena ugakoragwo riu wirungu rwa command ya raika aria nene na gutire undu kahota kuikira uguo ona ngigua mwithwa handu ngithwa uguo ndukahota kuwe no uthuirwo amen tondu hinya waku watigirwo o guku thi tuona gitonga kirariaga uria gikwenda gikanyuaga uria gikwenda gikehumba uria gikwenda no ni gwakinya handu hangi ni giatuika gia kwagithio hinya na riri mundu wahoyaga thendi wetagwo Lazaro niiguagwo kihingo-ini kia mucii wake na ari na ironda nyingi muno tukona mundu gwitwo Lazaro ari o mundu muthini aigagwo nja kihingo kia gitonga kiu na ndari kindu ari na ironda nyingi muno muthenya wa umuthi we uikara kihingo-ini kiao amen nikaba tuikare kihingo-ini gia Kristo wa Ngai amen ni tondu ni kuri na horo wa gukona muwa tene na tene Daudi akira Ngai he mwathani nikaba ndure hingo-ini cia nyumba yake yaku ni tondu ni aramenya Ngai ni ukaheana muoyo Lazaro atwaragwo kihingo-ini gia gitonga kiu agaikara hau ethwaga ironda ena mathina maingi muno ariaga roiteki no ni atiriri hinya wake hindi iyo ri niguo amutwaraga hau kana andu aria mamutwaraga hau no ni gwakinyire handu maundu magicenjania ni ndenda tuthome nigetha ndikie na ni eriragaria kuria roiteki ruria ruimaga metha-ini ya gitonga kiu na ningi ngui ni ciokaga kuri we igaconaga ironda ciake na gwikinya ati ucio muhoi thendi ni akuire agikuo ni araika akigwo githuri-ini kia Ibrahimu gitonga na kio gigikua gigithikwo tuona andu eri ni makuire ihinda no ria kinyire magituika ni mathira ni meherera na Ibrahimu gitonga Lazaro akigwo githuri-ini kia Ibrahimu na kio hari kuria atwarirwo na tuona mundu gwitwo Lazaro mundu aturaga haria nja oirwo ni araika gitonga nakio ni giakua tarorai ikuo icio cieri mundu rariaga wega mundu rehumbaga wega mundu rahota guthie na maguru kuri arenda riu ni twakinya kuria iguru gitonga gitire na hinya kingihota gwitwara naguo gitire na araika maragitungataga musiraikire uria uratumirwo ni muraika wa gikuo kuoguo giatwarirwo kuria kiagirire
nake Lazaro agĩtwarwo kũrĩa agĩrĩ. Nĩkĩo ndamwĩra twĩ gũkũ thĩ twĩrũĩrĩre, tondũ gũtirĩ kũndũ tũkahota gũthiĩ na hinya ũcio witũ. Hinya witũ ũgakwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkahihia rĩa mũico ũguo, hinya waku hau no guo ũgathirĩra. Kũu kũngĩ nĩ ũkona ũrĩa hokaga. Nakĩo gĩkũu kwa ngoma gĩkĩigua rũnene rĩ, gĩgĩtira maitho gĩkĩona Ibrahimu arĩ kũraya, ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Kuoguo hĩndĩ ĩrĩa twahurũka, kwĩ maũndũ Ngai arekagĩria tuone, nyonaga tarĩ kwa ihinda. Ona nĩ nyonaga ta hĩndĩ ĩrĩa hihi ngakorwo ngĩhurũkio, na hĩndĩ ndatũraga njĩraga Ngai niĩ ngenda kwambata na mwĩrĩ. Amen, amen. Nĩ mwĩ kĩrĩa gĩatũmaga njuge nyenda kwambata na mwĩrĩ? Mũtiũĩ? Nĩ ngamwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Amen. Akĩhingũrĩrwo igũrũ, akĩonio ũhoro wa maũndũ make, akĩonio ũhoro wa Lazaro agĩthiĩ kũrĩa igũrũ gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu, akĩambĩrĩria gwĩcũrania. Rekei twĩmenyerere ũhoro wa igũrũ, nĩ mũkari mũno. He maũndũ ũgakinya kũu na ndũkahota gũcoka gũkũ, wonio maũndũ ũrĩa marekaga ũrigwo ũrĩa ũgwĩka, nĩ tondũ ũyũ nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo gĩtonga gĩkĩonio maũndũ ũrĩa marekeka, gĩkĩonio Lazaro gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu, na gĩkĩrirĩria kwenda gũcoka gũkũ thĩ, nĩgetha gĩũke kĩrĩ arĩ na ariũ a nyina merire, nĩ tondũ kũndũ kũu ti toguo meciragia. Kũndũ kũu nĩ mwaki, na gĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ndũngĩcoka kũu thĩ tondũ a Musa marĩ kuo, ona anabii aingĩ marĩ kuo. Ihinda rĩa kwĩiguithania na Ngai nĩ rĩrĩ. Nĩ tondũ twĩna hunjia, twĩna Archbishop, twĩna Pastor Lucy, twĩna hunjia aingĩ maratwĩra ũhoro wa Ngai, maratwĩra ũhoro wa muoyo wa tene na tene, na ithuĩ tũkenda kwĩrigithia atĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi mũndũ athiĩ akinya arigicĩrwo nĩ kũrĩa igũrũ, akeraga arĩa mekuu araika, ndũnjĩtĩkĩrie njoke ngere andũ arĩa gũkũ nĩ kũiyũ, gũkũ hana mwaki, gũtirĩ na ihinda rĩngĩ. Ihinda rĩrĩa twĩnarĩo nĩ rĩrĩ, twĩ muoyo-inĩ ũyũ, tũhote gwĩthaithanĩrĩra, tũhote gũtungata Ngai, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Amen. Ngai atwĩke wega, na Ngai atũtũrie wega-inĩ wake, na tũhe hinya wa kũmũtungatĩra rĩu twĩ muoyo-inĩ ũyũ, nĩ tondũ tũrerirwo haha nĩ hĩndĩ maũndũ mambĩrĩria. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Hana aruta igongona rĩake, Samueli githĩ ndagĩciarirwo, na akĩambĩrĩria kũruta wĩra, akĩambĩrĩria kũruta wĩra wa Ngai, na ithuĩ tũrerwo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie kũruta wĩra. Kuoguo ona ndokĩte nguĩte ngoro gũkũ, ndĩragĩa na hinya mwerũ wa kũmenya atĩ Ngai nĩ anginyĩrĩire ihinda rĩngĩ rĩa kũmũrutĩra Ngai, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ tũroraga mĩaka ta andũ, na hihi tũkona matukũ ta mathiathiĩte, no kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩkĩra hinya o mũthenya o mũthenya, na nĩgetha tũgatuĩka agũtoranĩrio nĩ Kristo wa Ngai. Amen. Igũrũ rĩrĩ tuonaga na igũrũ rĩerũ nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai, ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki, agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Ndaiguire ndĩrwo nyandĩke nĩ maũndũ marĩa ndonire, tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki, agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Ngatũra ndĩ Ngai wao, na ingĩmũtũre mũrĩakwa, nĩngamũgiria maithori, mũtigacoka kũrĩra. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki, agemeirio
Geikoroka tamoiki Agameiro muthuriwe Arina kakimona Nidonire Jerusalemu Geikoroka tamoiki Agameiro muthuriwe Arina kakimona moko maitũ na igũrũ twatea rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ mahinda macio nĩ Johana wonire Jerusalemu ũmũguũrĩirie mwathani ĩgĩikũrũka ta mũhiki arĩkĩtie kũgemerio mũthuriwe na ithuĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku tũrona ũthĩnjĩri mwerũ ũkĩharũrũka kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ũgemetio ta mũhiki agemeirio mũthuriwe tũgatĩa rĩtwa rĩaku mwathani thengio nĩ tondũ wa mahinda maya kĩgongona kĩa matu-inĩ thengio nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkĩoaca ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku twakwambararia mũno mũthĩnjĩri mwega o mũndũ nĩ atumũre kanua gake nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa Ngai araharũrũkia ta mũhiki agemeirio mũthuriwe twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ ũthĩnjĩri ũyũ Ngai ũrahũthĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ tũgagũtĩa na tũgakwambararia nĩ tondũ wake mwathani tũkambararia rĩtwa rĩake na kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega tũkambararia we mwenyewe mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma tũkamwĩtĩria hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri nĩgetha akũrutĩre wĩra ũrĩa wagĩrĩire mathaa maya na ndagĩka ĩno thengio nĩ tondũ wa gũcokia mahinda na thutha mwathani ũtũcokeirie mahinda na thutha mũthamaki wa thayũ Jehova Ngai ũkĩrekereria igongona rĩagĩrĩre mwathani wa thayũ tũgatĩa rĩtwa rĩaku tũgĩgũcokagĩria ngatho thengio nĩ rĩtana rĩrĩa wetanire mũthamaki mwega ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ Ngai wa Ngai ciothe tondũ ũthĩnjĩri waku no ũkũrekereria mwathani kũringana na ũrĩa wendete na ũrĩa ugĩte mwathani gĩtherie meciria make na ngoro yake na roho wake mwathani ũmũhũthĩre nĩ tondũ nĩwe ũmwĩtĩte na ũkamũthura ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũkahoya ona tũgacokia ngatho rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre Nĩrire mũcoire rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya ũrĩa maiguire na matũ amakĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ciana cia Jakubu nĩcioneire ũhoti wa Ngai umĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnoa mĩthithũ na mĩoko ya bũrũri ũcio ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie arutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩerereka maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ ma kwaraha gĩthima kĩa mũĩ Juda
Ulita Daudi Nĩgĩtherũkaga maĩ muoyo ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ciana cia Jakubu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo mĩthitho na mĩongo ya bũrũri ũcio ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ na ũguũrie ibuku rĩaku, ibuku itheru rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 49. Isaia 49. Na twakinya hau tuge amen. 864. Twakinya hau. Hallelujah. Kamũraigua heho mũno. Na nĩkĩ mwakĩhorera ũguo andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngakorwo ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai na wega wa Ngai witũ ũkanjigana. Ngĩmenyaga thĩno ndĩkuo kwa ihinda inyinyi, mahinda marĩa hetwo ma gwĩka wega nĩ manyinyi, mahinda marĩa hetwo ma kũrũgama na kĩhoto nĩ manyinyi, na mahinda marĩa njetereirwo njuge ũrĩa Ngai arenda no makunderu. Mwathani arogocwo. Na ngakena nĩ tondũ wa gũthurwo na kwamũrwo nĩ Ngai na kũhe ihinda rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩndakora nĩ mũthiĩte wega na nĩ thikĩrĩirie gĩthomo kĩa rũcinĩ wega kĩrĩa kiuma na atumia. Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ mũtwarithĩtie wega na ndirona ta ngũmũtunya wĩra ũcio. Ndona ta mũgũthiĩ na mbere naguo tondũ Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ mũrutĩte ũru no njuge nĩ mũrutĩte ũru. No mũthĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngwethaga nĩ mahĩtia. Tondũ mũndũ wethagĩrĩra mahĩtia no ndinona. Rĩu ndaga mũkwenda njĩke atĩa? Githĩ ti wĩra ũgĩthiĩ na mbere? Mwathani arogocwo. Nĩ njethagĩrĩra tũmahĩtia biũ na kwenjera no ndinona. Ũguo nĩ kwĩbanga mũkwĩbanga mũkorwo mwĩ timu njega na nũmu ya mahoya ma rũcinĩ mũthenya wa Sunday. Nacio thikũ icio ingĩ mũndigĩrie. Ndingĩhotanĩria thikũ ciothe na ndingĩhota wĩra wothe na ndingĩgĩtuĩka njahĩ kĩũmbĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Na wathuri mebange matongorio nĩ mũrũ wa ithe witũ Njatha. Nĩ ndĩrenda mũcokie cama wa nyĩmbo ici. Na ndũkaine na meciria. Ũgũre ibuku rĩa kĩroho. Tũcokie ũrutani ũrĩa warĩ nyĩmbo-inĩ ici. Tũkoragwo na program ya athuri. Ĩtongoretio nĩ Njatha, nĩ njũĩ nĩ ekũmũbanga wega. Ya nyĩmbo cia kĩroho. Noguo ĩrĩtagwo. Nyĩmbo cia kĩroho. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, na thĩinĩ wa YouTube. Na nĩ ngũmũboicĩra. Githĩ ndiraboici wega?
ningumwikira promo ĩyo. Bwana asifiwe sana. Aingĩ na matiũĩ promo nĩ ndu no nĩ njũĩ, nĩ ũgũthiĩ ũkĩmenyaga tondũ wĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ũguo athuri mwĩbange na mũtigwo, tondũ wĩra ũyũ nĩgetha ũkinye haha nĩ kũrĩ na makinya mũkinyĩte ma gũthaitha Ngai, ma gwĩtana, ma kũnyitĩrĩra ngoro ĩno ĩgĩe na thayũ. Ona ndiraigua kĩndũ kĩngĩ mũrahoera andũ, nĩ kuona mũna atĩ itangĩhota gũtwarithia ndege, mũtikĩnjĩtĩrie ndege rita rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kana mũkĩnjĩtĩrie kĩndũ kĩngĩ gĩthakathaka, no thayũ njiguaga ngĩtĩrio nĩ andũ othe. Twakũhoera thayũ, twakũhoera thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo naguo thayũ ũcio tondũ nĩ Ngai ũrekagĩrĩria, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo ona tũkĩheaga andũ arĩa angĩ mĩtambo, nĩ wega kwamba gũcoka na mũciĩ na kũmenyerera andũ arĩa makũnyitagĩrĩra na andũ arĩa ũteng'agĩrĩra rĩrĩa kweha. Bwana asifiwe sana. Ona ũtateng'erete makoragwo nĩ makinyire na mathiĩ maru-inĩ na mambĩrĩria gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Ũguo atumia makĩbanga mwena ũcio wa mahoya ma rũcinĩ every Sunday, na mũthenya ũrĩa ũngĩ mũngĩona nĩ wagĩrĩire mũkarekondi magekĩrwo ona okorwo nĩ mũthenya wa Monday tondũ ndingagĩra. Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mũthaka mũno. Ona inyuĩ no nyende mũkorwo mũkĩoneka thĩ yothe, na ndũkaiguage thĩna na ndũkaiguage ruo tondũ ũratungata kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twainaga rwĩmbo tũrĩ anake atĩ ũhonokio witũ ti wa gũko. Nĩ mwarũinaga? Njiguire mwerũ ũhoro wa national anthem. Ndageria kũruta rwĩmbo rũu mahĩtia ndaga anga no rũgĩkorwo. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ uma mũthenya wakwa wa gwĩka upelelezi nigetha amenye nĩa ndĩrarekereria mĩtambo. Ũguo athuri mũthiĩ mwĩbange na mwĩtĩkĩre gũturĩinĩka. Ndũgatue nĩ ũĩ. Wĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Wĩtĩkĩre gũturĩinĩka na mwĩtĩkĩre nyĩmbo ici nĩgetha igĩe cama. Ndũkaine na mũtwe, korwo na ibuku rĩa kĩroho, mwerana nĩ rwĩmbo namba 4, nĩ rwĩmbo namba 10, nĩ rwĩmbo namba cigana ũna, igakorwo igĩthiĩ na mbere wega. Mwathani arogocwo. Na njuge nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ na mahoya, na Ngai nĩekĩte ũndũ mwega, na ndamwĩra o rĩngĩ nĩ mũmakĩtie. Na rĩkorwo no mũhoere kĩmĩgũnda gĩkĩ kĩ haha opposite. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuhote kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa itegwĩka ndigũtukania Ngai ito. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga aca. Kũhoya mĩhianano ĩyo ngiuga aca amen. Kũgũra tũthaga twayo tũngiuga aca amen. Onginya rũbuĩ rwa ngoma rũraenia mũno. Igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩhagario. Ehakĩte maguta na keumbo ndaya. Nigetha ona rĩa mũrĩa menderia ithaga amen. Yathana kũrakarwo niĩ ngakena. Yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara. Bwana asifiwe sana. Yaka nyũmba cia ihoru ũgaikara nja ũkoima noga. Bwana asifiwe sana. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga aca. Tarwethe nyĩmbo-inĩ cia kĩroho rĩu no nginya ndĩmũbundithie na niĩ ndigakiumie ũguo ndikae gũkĩrwo nĩ Wainaina. Ndangĩmũruta national anthem na niĩ njage ũndũ ngũmũruta. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndimwĩra mũgaikara mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani na tũgaikara twĩharĩirie. Atĩ yaka nyũmba cia ihoru, eherera ihoru rĩrĩkũ? Eherera kĩeha kĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Yathanwo kũrakarwo we ũgakena. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũrorwo wega kahora nĩ rũkuoneka nyĩmbo-inĩ cia kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai baba twagũthaitha hiũhia mathaita. Kaĩrũta kĩrũrire ateithũri meku. Na rĩa marĩho maroiga mwene wĩreho. Kĩkĩrĩrie Mũrungu irigano rore imeni onginya.
kuruta mwaki wa kungi kugura nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai Rwambagia atĩa dad? wetha ũrĩa rwambagia we nĩ ũkuona hau rĩu nĩ ũranjũria na nĩ inyuĩ mũraina niĩ ti niĩ nĩ kũmũruta ndĩramũruta na ndĩramũruta ũrĩa mũkũnjĩra. Bwana asifiwe sana. O nginya mwathani agoka, o nginya mwathani agoka, ndoigire ni ndetĩkia Ngai ithe mũriũro mũtheru. Nĩ mwaruona? Mwaruona namba cigana? 443. Nĩ hau nĩguo na nĩ 440 kĩndũ no ndikũririkanaga. Kĩrũgamei no nĩ ndigakĩrwo nĩ baina mwathani arogocwo. We no wĩtĩkĩra gũkĩrwo na nĩwe Archbishop nĩ atĩa ũngĩkĩrwo nĩ ũgwa 443. Yeah. Haya athuri ndoiga tifo athuri ndoiga nĩ inyuĩ mũrĩkoragwo na nyĩmbo ici cia kĩroho ũkaiga haha mbere na ndũkarũge mbere ya kĩ no nyite rwĩmbo wega no reke ngũtongorerie. Haleluya. Na video ya thuri yoyo wega na ko wina kĩrĩkanĩro wĩna rwĩmbo rwa kĩroho na ũreke rũtongorio nĩ athuri na atumia na inyuĩ mũtige kwĩnyitanĩria mũhũre kĩ banga iraini igĩrĩ tigai kũbanga raini ta ya ũcũrũ tondũ ĩkũraiha yage gwa gũthiĩ kana ithatũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũikara twĩkeneire nĩ tondũ wa kĩ? Haleluya. Nĩ mwahumbũria nyĩmbo 440. O nginya mwathani agoka ndoigire ni ndetĩkia Ngai ithe mũriũro mũtheru ngĩigua ũtatũ mũtheru nĩ wanjiyũra nginya mwathani agacoka ngiuga ngũtũũra nemeire watho wa ngoma ona yaua macoro thĩ yothe ndege ona etanĩro toka koiga ndikwenda imeni nginya mwathani agacoka njathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja ngarũgamĩra maruga ngaga kũmarĩa imeni o nginya mwathani agacoka ategia njuku acio mũrero atĩrĩ mũiga maĩ mitimiri mwĩiga hau mũriugaga atĩ no yunjia ona ciũre rũthanju rwakwa rĩ moko ũranena inyuĩ imeni o nginya mwathani agacoka kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kuoya mĩiganano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũngiuga ca imeni o nginya mwathani agacoka rũheni rwa ngoma rũraenia mũno igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩagario yakĩte maguta nake ubondaya nĩguo ona rĩa mũrĩa menderia iraga-inĩ o nginya mwathani agacoka Ngai baba twagũthaitha iũria mathaita kaĩndo ta kĩrori rĩa kaithũri-inĩ arĩa marĩo maroiga mwene wĩra kĩkĩrĩria mũrungu iriganarore mũiciaga gũthaũka mwakoiga ndikũrĩa ĩwũi o nginya mwathani agacoka bai mũtige hanini mũranyita rĩu ndĩmanyita rĩthimi rĩu mũtigĩtie hanini kũina na ikinya mũtikĩhũrĩre athuri aitũ rũhĩ no nĩ rwĩmbo rwa bishop ndagakĩrwo nũ eni
haya riu ngwiciria ni mwanyita rithimu wega okinya mwathani agoka ndoigire ni ndetekia Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru igua Ũtatũ Mũtheru nĩ wanjiũra imeni okinya mwathani agacoka ngiuga ngũtũũra nemeire watho wa ngoma ona yaua macoro thĩ yothe ndege ona etanĩro toka ngoiga ndikwenda imeni nginya mwathani agacoka yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno yaka nyũmba cia irio niĩ ngaikara nja yaruganĩra maruga kana kũmarĩa imeni nginya mwathani agacoka ategia njukũ acio mũrero atĩrĩ moiga maeni tigĩrĩ mweithau mũriugaga atĩ ndaihunjia onda ciũre rũthanju rwakwa rwĩ moko ũranena inyuĩ imeni nginya mwathani agacoka kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga cai kuoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca imeni nginya mwathani agacoka rũeni rwa ngoma rũrania mũno igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩagario rĩakĩte maguta nake ubondaya nĩguo mana rĩa mũrĩa menderie ithaga ĩwũi okinya mwathani agacoka Ngai Baba twagũthaitha yoya mathaita Ngai rũta kĩrori rĩa kĩrori meya na rĩa marĩo maroiga mwene wĩreo gĩkĩrĩrie Mũrungu irigano rore gwĩciara gũtha okamwakoiga ndikũrĩa ĩwũi nginya mwathani agacoka ĩkiuga ngũtũũra nemeire watho wa ngoma ona yaua macoro thĩ yothe ndege ona etanĩro toka ngoiga ndikwenda imeni nginya mwathani agacoka athana kũrakarwo niĩ ngakena mũno yaka nyũmba cia irio niĩ ngaikara nja yaruganĩra maruga kana kũmarĩa imeni nginya mwathani agacoka ategia njukũ acio mũrero atĩrĩ moiga maeni tithirĩ mweithau mũriugaga atĩ ndaihunjia onda ciũre rũthanju rwakwa rwĩ moko ũranena inyuĩ imeni nginya mwathani agacoka kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga cai kuoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca imeni nginya mwathani agacoka rũeni rwa ngoma rũrania mũno igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩagario rĩakĩte maguta nake ubondaya nĩguo ona rĩa mũrĩa menderie ithaga ĩwũi nginya mwathani agacoka Ngai Baba twagũthaitha yoya mathaita Ngai eta kĩrori rĩa kĩrori meya arĩa marĩo maroiga mwene wĩreo gĩkĩrĩrie Mũrungu irigano rore gwĩciara gũtha okamwakoiga ndikũrĩa ĩwũi nginya mwathani agacoka nginya mwathani agoka ndoigire ni ndetekia Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru igua Ũtatũ Mũtheru nĩ wanjiũra imeni nginya mwathani agacoka ĩkiuga ngũtũũra nemeire watho wa ngoma ona yaua macoro thĩ yothe ndege
ona etanĩro toka koigani kwenda imeni nginya mwathani agacoka athana kũrakarwo niĩ gakena mũno iaka nyũmba cia iyo rĩu niĩ ngaikara nja ngaruganĩra maruga kagakumarĩa imeni nginya mwathani agacoka ategia njukũ acio mũrero atĩrĩ mũiga maeni tithi rĩmwe itho hau mũriugaga atĩ no ihunjia ũtaciũre rũthanju rwakwa rwĩ moko ũrane na inyuĩ meni nginya mwathani agacoka kũruta mwaki wa kungi ũcio kiugaca ikuoya mĩiganano ĩyo nayo kiugaca kũgũra tũthaga twayo tũu kiugaca imeni nginya mwathani agacoka rũheni rwakoma rũrahenia mũno igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩagario ehakĩte maguta nake umbo ndaya nĩguo ona rĩa mũrĩa menderie ithaga ĩwũi nginya mwathani agacoka Ngai baba twagũthaitha iria mathaika ikaĩta kĩrũri-inĩ ateithũri meo na rĩa marĩo maroiga mwene wĩreo gĩkĩrĩria Mũrungu iriganĩrore mwatoiga ndikũrĩa ĩwũi nginya mwathani agacoka kũruta mwaki wa kungi ũcio kiugaca kuoya mĩiganano ĩyo nayo kiugaca kũgũra tũthaga twayo tũu kiugaca imeni nginya mwathani agacoka ategia njukũ acio mũrero atĩrĩ mũiga maeni tithi rĩmwe itho hau mũriugaga atĩ no ihunjia ũtaciũre rũthanju rwakwa rwĩ moko ũrane na inyuĩ meni nginya mwathani agacoka Ngai baba twagũthaitha iria mathaita kairĩta kĩrũri-inĩ ateithũri mega arĩa marĩo maroiga mwene wĩreo gĩkĩrĩria Mũrungu iriganĩrore gũciara gũthaka mwakoiga ndikũrĩa ĩwũi nginya mwathani agacoka kiuga ngũtũũra nemeire watho wa ngoma ona yayuga macoro thĩ yothe ndege ona etanĩro toka koiga ndikwenda imeni nginya mwathani agacoka athana kũrakarwo niĩ gakena mũno iaka nyũmba cia iyo rĩu niĩ ngaikara nja ngaruganĩra maruga kagakũmarĩa imeni nginya mwathani agacoka ategia njukũ acio mũrero atĩrĩ oiga maeni tithi rĩmwe itho hau mũriugaga atĩ no ihunjia ũtaciũre rũthanju rwakwa rwĩ moko ũrane na inyuĩ imeni nginya mwathani agacoka kũruta mwaki wa kungi ũcio kiugaca ikuoya mĩiganano ĩyo nayo kiugaca kũgũra tũthaga twayo tũu kiugaca imeni nginya mwathani agacoka rũheni rwakoma rũrahenia mũno igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩagario ehakĩte maguta nake umbo ndaya nĩguo nona rĩa mũrĩa menderie ithaga ĩwũi nginya mwathani agacoka Thank you. Bwana asifiwe sana. Athuri acio no marutĩke. Njatha taingĩra nĩ keyboard-inĩ. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmarute rũngĩ rwĩ haha namba 4. Tacokai namba 4.
Amũrũine wega, this time loud mũtigetigĩre. Haya. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, arĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ingĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo gakinya igũrũ. Hĩndĩ ya gatiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikaire ũtheri-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ya noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ-iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciaurũka, mathĩna mathĩno na mbara cia thĩno thũ cia ũhoro wa ma itigatwona rĩngĩ tene na tene. Ingĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo gakinya igũrũ. Naguo hĩndĩ ya gatiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheri. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ o naguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ-iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciaurũka, mathĩna mathĩno na mbara cia thĩno thũ cia ũhoro wa ma itigatwona rĩngĩ tene na tene. Ingĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo gakinya igũrũ. Mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikare
Rũcinĩ mũthenya wakinya no tũkambata hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Iyo nĩ kwaya ya thuri ya Theophilus. Kana nĩ mũrona ta matekũhota? Si wataweza? Si mseme Mungu awabariki na watendee mema na wataenda mbali. Bwana asifiwe sana. Yuthio ndame handũ fa mwena-inĩ wa nyĩmbo ti mwena-inĩ wa ũndũ ũngĩ harĩ Njatha. Njatha nĩ ũkũhota? Sawa. Mabangĩre nginya andũ a macini wega na hegũkinya handũ moine na makinya andũ a Ngai. Tareke ituĩke practice rĩmwe tũrore kana no tũhote kũina na makinya. Tũrĩa Ngai mũnene no kũrũga tu. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri tũrĩa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũkũmũinĩra Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũkũmũgoca Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩkĩo Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũkũmũgoca Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. thiĩ na mbere na kĩgoco tongorio nĩ athuri ũmũthĩ. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Aya. Inua Yesu, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Angĩkorwo we mũthuri hau nĩ ihinda ritũ rĩa kũgoca Ngai witũ. Mũthuri we wĩ kũu ũguo kai tũgoce Ngai witũ. Gucoka kakĩarĩa ũkomete toro nĩaraũke meciria make. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu ikĩarũrũka tũinũke. Atĩ kanitha mwĩthagathe Jesũ witũ akirie gũcoka. Kahinda karĩ hakuhĩ Jesũ ĩra kanitha wake. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu ikĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu ikĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu ikĩarũrũka tũinũke. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Aya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu?
Ni motigaciria Jehova ndaiua kana mwĩciria ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova na mwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka ndigua ningĩ ũndeithagia na ndaima thĩna baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Amatheka mũrĩa thamaki mwĩthĩno amaima thĩno mũgatha makarĩngio thamaki-inĩ wake tene ona tene Jehova araiga mũngĩigua watho wake amatheka mũrĩa thamaki mwĩthĩno amaima thĩno mũgatha makarĩngio thamaki-inĩ wake tene ona tene haleluya ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagia na ndaima thĩno baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Tondũ thingu nĩguo thogora muoyo thingu nĩ thogora mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna ningĩ ona ndaima thĩna ihoya rĩakwa baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu tondũ thingu nĩguo thogora muoyo thingu nĩ thogora mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna ningĩ ona ndaima thĩna haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagia na ndaima thĩno baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ndũraima tũmũigue mũmenye ũhoti na ũũgĩ na ũthamaki imoko-inĩ ma Ngai mũira tondũ wa gũthaitha Jehova na ma nake akĩonererio njĩra atĩ ikũraima tũmũigue mũmenye ũhoti na ũũgĩ na ũthamaki imoko-inĩ ma Ngai athĩri-inĩ we mũira tondũ wa gũthaitha Jehova na ma nake akĩonererio njĩra ya ũtheri. Nuna thaithire Jehova kĩro akarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmena akĩigua ũru agĩũkĩra akĩonia gũthaitha Jehova na ma nake akĩonererio njĩra ya ũtheri. Kũraima tũmũigue mũmenye ũhoti na ũũgĩ na ũthamaki imoko-inĩ ma Ngai athiri-inĩ we mũira tondũ wa gũthaitha Jehova na ma nake akĩonererio njĩra ya ũtheri. Thank you. Hallelujah. Ndona nĩ mũgũtoria Jehova Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ mothe na Ngai amũtungate ũtungata-inĩ ũrĩa mwĩrirĩirie gũtungata. Thank you. Ikarai thĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtiuge ameni na hinya. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 49 na tũkwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere na nĩ tũranyitanĩra na andũ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya online, oho tũkanyitanĩra na mũtambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na tũgetĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ o wothe.
Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 49 iroiga atĩrĩrĩ, Isaia chapter number 49 verse 1. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga ithama-inĩ, ta thikĩrĩriai. Ona inyuĩ andũ a kũraya rĩ, ta tegai matũ. Jehova nĩ kũnjĩta anjĩtire, ndĩ nda. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ nda ya maitũ thĩinĩ rĩ, nĩyo agwetire rĩtwa rĩakwa. Nĩngũcokera. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga ithama-inĩ, ta thikĩrĩriai. Ona inyuĩ andũ a kũraya rĩ, ta tegai matũ. Jehova nĩ kũnjĩta anjĩtire, ndĩ nda. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ nda ya maitũ thĩinĩ rĩ, nĩyo agwetire rĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩakwa harĩ ũrĩa rĩũĩkaine. Rĩtwa rĩaku harĩ ũrĩa rĩũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩbicana na mũndũ ũgweteirwo rĩtwa rĩake gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Gũtiramakania kana nĩ agereire njĩra itarĩ ndũgũte kana ndagereire. No mũndũ ũgweteirwo rĩtwa rĩake gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndũngĩbicana nake. Ũtungata ũyũ nĩ ũgayanagĩrwo. Ũtungata ũyũ nĩ wĩhokanagĩrwo. No nĩgetha wĩhokerwo na nĩgetha ũgaĩrwo, no nginya wĩtie na maru, no nginya wĩtie na mahoya, na no nginya kwĩnyihia kuonekane. No nginya wathĩki wonekane. Na haha nĩho hoeragwo, andũ acio nĩ magaĩirwo. Ta rĩu rĩrĩa ngwaria na andũ acio a mabũrũri ma nanja, arĩa matwendete, arĩa matatũthũire, to mũtigecirie mwendetwo nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩrĩa manjĩraga kĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, moigaga nĩ kũrĩ riri wa Ngai. Na riri wa Ngai ũkĩoneka nĩ andũ mekũraihu na matihithaga, gũtirĩ ũingĩ wa andũ. No Ngai ũrĩa ũkoraga ũkuo nĩ Ngai mũnene, tondũ mũtirĩ ũhinga ũtungata-inĩ, tondũ mũtirĩ ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ muonetio njĩra ya gwathĩka na njĩra ya wendo. Bwana asifiwe sana. Last week Batwana he mutumia wangorire. Arwarĩte kansa ya nyondo mũno. No kaga nĩgetha hoerwo. Ngĩmwĩra tũgũtũngana Mebre, tondũ ndiakĩmenyaga ũrĩa arakĩenda. Ngĩigua ndirenda gũka kanitha-inĩ, na ngĩigua ndirenda gũka ndiĩringagĩrĩria. Na nĩ njũĩ arĩ mĩtambo-inĩ hamwe na nyũmba yake, akĩaria mathĩna make maingĩ mũno. Ngĩmwĩra we ndũrĩ mũrwaru, ona ĩno kansa yaku nĩ ĩkũhona wacokia mũgũnda wa mwarĩ wa nyũkwa. Ciana iria watigĩirwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa rĩ, akĩamba akĩnjũria kaũĩ gwitũ. Rĩu hau nĩho thĩna ũkage. Ona korwo arehetwo nĩ mũndũ, angĩoigire mũndũ ũcio nĩwe ũhete ũhoro wothe wake. Ngĩmwĩra thiĩ ũcokie indo iria watunyire ciana cia mwarĩ wa nyũkwa rĩrĩa akuire, tondũ mwaciarĩtwo mũrĩ erĩ. Ciana icio igĩtigwo ciĩ nyinyi nĩ mamu wao, aciari aku nao magĩthenga, nawe ũkĩmenya nĩ hĩndĩ.
ciana ici haria ciakinya ni kuigananiria ikibatara indo magikora tata wao ni agarurite indo ciothe ngimwira nduri murwaru akijuria riu tutikuhoya ngimwira ndirahoya ndakwira uinuke na nduri murwaru uthii ucokie indo ciene akijiro ndaturia maru ndukuhoera ngima ndikwenda kigio na ndikwenda orimu na ndikwenda wana uguo ndakwira ni ndakwe urenda tubicanire ki Bwana asifiwe sana inuka uthii ucokie kiria tunyanite inuka uthii uneane kiria uyite ni agithire ena ruo ruingi muno tondu ti andu aingi mahotaga gucokia indo iria maiyite ti andu aingi mahotaga gucokia indo iria matunyanite kwi hindi kigongona giki kiagire na roho wa uici na aria akuta ne mena uira aingi aria mahucikite na wabici matigirwo nginya ni athuri ao Ngai ndathakagwo nake mwathani arogocwo na Ngai witu ni mwihokeku muno na tigutigwo ati undu magacoka monana rucio ni guthii na miri yake guthia githiaga aingi makigerera ruo-ini aingi makigerera mathina-ini maingi no thina ungi niwe wirehagirira mutumia ucio agigithie ena ruo ruingi muno no akiuma murango-ini akijuria atiriri tondu ni thiete kundu kuingiri na ni thiururukite muno ri andu acio angi maregire kunjira ciugo icio wanjira niki ngimura tutiraraniria nawe uguo ngwirire ni ngwirire na ndire haha ngwire kiria giatumire mage gwika atia ukwira ni ndiui kurio thiete na ndirenda kumenya ni athire na agita anko ciao kimera ni thire kundu na nderwo uyu ti murimu ni indo iria ndatunyire ciana ici cia mware wa maitu andu matirenda kwirwo uhoro na andu matirenda Ngai aguurie maundu maria mahithe na nikio bare nenehaga na ekarituha tondu ingiguuririo wara waku nondu waku wihithite ni bara Bwana asifiwe sana Friday niguo ndamanyitithanirie na Safia umwe athia turania indo na agayania indo rucini ahurire thimu anjira ati tamakabiso huta makona wewe itheru nyondo yakwa ni hohu riu urenda kwihoro wa nyondo kiroko na ndorete kanitha-ini Bwana asifiwe sana wadokerio horo wa nyondo mwari wa ithe witu Bwana asifiwe sana ni honu ni hohu iroimire indo itoi ni ndu Ngai ni ekumuhonia mwetikira kurugama uria kuri Ngai ni ekumuhonia mwetikira kuigua na gwathikira mugambo wa Ngai no wiruo tondu andu matirenda kwirwo mehia marenda kwirwo o receive Bwana asifiwe sana na kwirwo Jehova ni aroka gukuro nigetha ukinyere bwe ukinyite ri ni mbegu njega uhandite wira-ini wa Ngai kana ni mbegu buthu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ni nginya ungigia na uira wa wira uria urutite na mwito wa Ngai ni uri ruo na ni uri thina Ngai witu ni mwihokeku Isaia karia thiini wa Isaia 49 na kanirira na mugambo munene na niguo ndirahuthira tategai matu nginya na inyuĩ muri kuraihu tategai matu nginya na inyuĩ turi na inyuĩ haha Jehova ni kunjita anjitire ndiri onda ya maitu ona maitu kwaya gukorwo na ni madamenyire ndamenyaga kiria kuwite Bwana asifiwe sana ona we maituguo ndamenyire kiria kuwe
na gutire mundu wa bata tawe na thiini wa thi ndukanone mundu wa bata ta mundu urakwira reke tuhoe wacha tuombe. Bwana asifiwe sana. Mundu muranyitana moko mugathaithana ucio ni mundu wa bata na ni murata wa ma. Mwathani arogocwo. Tathikiriria uigue laini ya keri thiini wa Isaia 49 verse 2. Kanua gakwa ri ni gutuma atumire gatuike ta ruhiu rugi. Tero cio muriganetie ruhiu rugi. No ndiriririe muno na no nyende muno kanua gaku gatuike ta ruhiu rugi. Ruhiu rugi rutire kindu rwitigagira. Ruhiu rugi na ithanwa ni kindu kimwe. Ithanwa gutire gitina kia muti ritigagira. Na kwi hindi ndamuritie mundu angienda gutuo beca iriku ni Ngai. Ngimwira korwo ni ningiurio ingienda gutuo ithanwa ria wira wa Jehova. Na ithanwa ria wira wa Jehova riehokeirwo mundu gwitwo Jeremia. Wathoma thiini wa ibuku ria Jeremia 51. Tondu nirio rihetwo hinya wa kunanga nduriri ciothe, wa kuhehenjanga mihianano yothe, wa kuhehenjanga mbarathi na aria mari iguru ria mbarathi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na wetikira gutuika ruhiu rugi. Ruhiu no ruremwo ni gutema muti rurikie, no ni rutheragiria gitina-ini kia muti. Ni rurimagira mimera na indo iria ingi irabatara kurimirwo na ruhiu. Bwana asifiwe sana. Uguo ruhiu rugi ni gutheria rwikaga atia? Ruhiu rugi ni gutheria rutheragia. Na ruhiu rugi rutingiuka gutheria ha tondu hatire na ki? Na giko na hatire na ria. Ruhiu rugi ni gutuguta rutugutaga. Na ndukanaigwe thina utuitwo ruhiu rugi ni Jehova. Ndukanaigwe thina ugituguta uria ati miti ino egutigwo atia, githaka giki gigutigwo atia. We rutithia ruhiu rwaku ruria uhetwo ni Ngai wira, tondu ni gutuo tuitwo ruhiu rugi ni Jehova. Bwana asifiwe sana. Muriithi ruhiu rwake rwa ugi ni kanua. Muriithi ruhiu rwake rwa menyo ni rurimi. Na thiini wa rurimi niho haigagwo kigina kiega kina umenyo, ni tondu wa utugi na wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo kanua gakwa ri ni gutuma atumire na ti mundu ninga ni Isaia oraria na niwe aratwariria muthenya wa umuthi. Kanua gakwa ri ni gutuma atumire gatuike ta ruhiu rugi. Ona kio kiruru-ini gia guoko gwake niho ahithire agituma nduike o ta kiano kia mugwi kiria kinyoroketio akinjikaria hakuhi nake thiaka-ini wake. Bwana asifiwe sana. Thiaka niki? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ibuku riri rina ciugo njega muno na nditu, na ciugo ciina hinya muingi muno wa Ngai, na ciugo ciina ugi na ciina umenyo. Kiruru gitinyitikaga. Kiruru gitiikaga atia?
Uguo ohithitwo kiruru-ini kia Jehova tondu kiruru gitiranyitikana na ndungika atia. Bwana asifiwe sana. Marima ni makinyaga hindi makahingurwo na andu magaikio kuo na magathikwo kuo. No etikira kuhithwo kiruru-ini kia Jehova kiria gutari hindi kinginyitika. Bwana asifiwe sana. No Jehova nioi uria akuigite kiruru-ini kiu giake. No uhithwo irima na no riri hingurwo na kwirwo ahithitwo ha. No wehithe nyumba njake na macuma na no irio kairengwo. No ungehitha kiruru-ini kia Jehova hautapatikana kamwe. Ngai angitikira kuhitha kiruru-ini giake ndunginyitikana. Rekei twiriririe ta kigongona kia Ngai kuhithwo kiruru-ini kia Ngai. Oguo kiruru gitanginyitikana uhithitwo kiruru-ini kia Jehova ona ungicario ndungione. Nituratwarana na niki murahana ta murakoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kiruru-ini gia guoko kwa Ngai gitinginyitikana. Haleluya. Ukwiririria kuhithwo ha? Andu a Ngai mutikiuga na hinya. Kiruru-ini gia guoko na nĩ harĩ kĩruru kĩa mũndũ gĩekĩrirwo hinya kĩa mũndũ gwĩtwo Paulo. Ndiũĩ ngwatanĩro ĩrĩa Paulo marĩ nayo na Ngai, no nĩngeragia kũmĩciria kamakia. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngũrutĩre ũira ũmwe kana merĩ kana matatũ tondũ nyitĩte mawĩra mana. Riria twari haha muthenya wa Valentine ni twaheanire marithu kuri atumia marutite uira murimu wa thoni mari naguo wa kura ni wathirire kuma hindi iyo. Bwana asifiwe sana. Na matirutaga uira tondu ni urarutwo ono mwene wana guku uri ungi ni wana guku uri ungi ni wana guku. Nĩndendaga kuona kana nĩ kwĩrana meranĩte, no ngĩkora matiĩranĩte. Nĩthiganaga ndũgoke kũruta ũira haha wa kwenda kwendwo. Nĩ kũrĩ andũ mahonagio o rũcinĩ, nĩ kũrĩ andũ marutaga ũira. Nyendaga ũira mũgima kwanja wa mũrimũ tondũ ti ũhoro wa ithako. Ũmwe akĩnjĩra Bishop no imete itura ria Kaga, ndendaga gukuona no ndiakuonire muthenya ucio. No undu uria ndendaga guka gukwira ni ndathire njitikitie na cuka wakwa na ndawihotora riuriro riakwa rigituma murimu ucio unyaririte miaka 6. Bwana asifiwe sana. Uri ungi akiruta wira akiuga anyaririkite miaka 4, uri ungi akiuga miaka 2. Hatiagaga we murekia wa saitani waka na akiuga njurite thiku 2. Bwana asifiwe sana. No ugagite ugagitikete toko ni hindi arakiambagiriria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rutaga ũira mũgima no rutage ũira ũrĩa guo. Toni ndia ko entertain nonsense. Tegwira ni wahonio. Oh. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ Ngai ũiguaga. Nĩ Ngai ũtaceragĩrwo. Okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo kĩruru-inĩ kĩa Paulo gĩgĩkua hinya wa kũhonania.
gĩgĩkuo ũhoti wa kuohora andũ. Ũguo kĩruru-inĩ gĩa guoko kwa Ngai ũhithĩtwo hau kĩruru-inĩ, mĩrimũ nĩ ya gũthengera, maruo nĩ ma gũthengera, ona mbara ciothe nĩ cia gũthengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũmaka. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 3, agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, we nĩwe ndungata yakwa Isiraeli, nĩ thĩinĩ waku ndĩgocagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrogocerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ũrogocwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa ciĩko iria wĩkĩte. Nĩ thĩinĩ waku ndĩrĩgocagwo. Thĩinĩ waku nĩkuo Ngai egwĩkĩra ũira. Na andũ arĩa mwĩtanĩtio nao nĩ mariugaga no ũyũ nĩ Ngai ũmũhonoke, ũyũ nĩ Ngai ũmũhonetie, ũyũ nĩ Ngai ũmũthurĩte, ũyũ nĩ Ngai ũmwamũrĩte. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ waku, tondũ wĩ ndungata ya Ngai, tondũ wĩ na mwĩto wa Ngai, Ngai nĩ arĩgocagwo thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana na andũ a Ngai. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũigwe raini ya 4. No niĩ ngiuga atĩrĩ, ugai ndutĩte wĩra wa tũhũ, ndutĩte hinya wakwa wothe nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ kĩguni ona ma tũhũ. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ti-itherũ ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira na kĩhoto ũkoima harĩ, ona rĩo irĩhi rĩakwa riume harĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndibatiĩ gũtuĩrwo ciira nĩ andũ tondũ wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Batiĩ gũtuĩrwo ciira na kĩhoto nĩ Ngai ũrĩa ũnjũĩ. Mwathani arogocwo. Batiĩ gũikarĩrwo thĩ nĩ igũrũ, riuga nawe twamũnengera ũthĩnjĩri nĩ aũconorithĩtie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogĩa na kĩhoto gĩa gũgũtuĩra ciira na kĩhoto. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũririkanagia Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ. Na ira ndĩracereirwo nĩ andũ maigana ona kũrĩa wabici. Na madamu mũranjereire-rĩ, ndarũgamĩrĩire mwana wake kĩbatithio gekana ka mĩaka ka mweri ũmwe. Aroka gũkĩrehe kana kau gakĩone ũrĩa wamũrũgamĩrĩire kĩbatithio. Hĩndĩ ĩyo twatũraga thĩ ndũĩ tũtiarĩ matũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twekorire ũhoro-inĩ wa ibatithio cia ciana. Arakĩambia gũkĩndutĩra ũira. Aranjĩra nĩ wona ng'ania? Ũrĩa mwahoyaga nake? Arandutĩire ũira wa anake 5. Ndatũraga nao Arboretum. Ndatũraga nao nyũmba-inĩ cia mahoya Katoroni. Ndambataga nao kĩrĩma, na amwe nĩ arĩa ndamwĩraga twehingaga niĩ ngarĩa kagumu ngamomithia. No nĩwona yarĩ training njega andũ a Ngai. Aranjĩra andũ acio othe matuĩkire atungatĩri. Mũndũ wothe mwatũraga nake, na mũndũ wothe mwatungataga Ngai nake, na mũndũ wothe mwahoyaga nake, othe nĩ ahunjia. Ũmwe Nyĩrĩ, ũrĩa ũngĩ eku. Bwana asifiwe sana. Ndĩrera Ngai nĩ thengio tondũ ũkire gũ-confirm ũtungata wa mĩaka 20 mĩthiru. Mĩaka 40 onongorwo nama nĩ ndarĩire kagumu tondũ woi Ngai kũngĩrĩa 10 mangĩrĩa 10 arĩa marĩ atungatĩri. No nĩ tondũ wakwa kũrĩa kagumu twĩhingĩte. No nĩ ndonirie igana. Nĩ ndonirie igana 5. Bwana asifiwe sana. Ndĩroria Ngai narĩ koma ndiarĩire makagumu twĩhingĩte na andũ aya. Kanitha nĩ ũngĩanenehi? Nĩ ũngĩanenehire. No ngera Ngai nĩ thengio tondũ rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio.
ndirera Ngai nĩ thengio mũno tondũ ndiahunithirie. Ona ndamera twĩhinge thikũ 7 ngagerera kioski-inĩ ke hau ngarĩa na nganyua iria bagiti cigana gacoka magakora ndĩnyitanĩirie kanitha. Nikĩ itendaga mahoya ma ngwatanĩro ma kwĩhinga. He andũ freedom. Bwana asifiwe sana. Through experience niĩ ndarĩ mũtongoria wao no nĩ ndarĩaga na kĩora wanyendagĩria tondũ wa kũhitha. Ngai ndathakaga onake. Mũtumia ũcio tondũ nĩ ahithaga gakioski-inĩ kau gake ũkahamũhunjia. Ikaraha matigakuone gakĩhitha. Na no ũrĩa ũrarĩa narua. Gokira gakĩiywo nginya na indo gakĩiywo nginya na mbao. Ngai ndacuhaga onake mwathani arogocwo. No niĩ ngĩtigwo ndĩrĩoha. Akirehe pure aliko cia kijewo ibudo wa Ngai. Kimenya niĩ ngamenya niĩ ngũgerithĩirie kĩ. Nĩwe wahithire mũndũ wa Ngai ahingũre hĩndĩ ĩtarĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Gokira kĩiywo nginya kapeti karĩa gakaratathi tondũ kairwo na kĩrĩa gakĩigĩrĩrwo rori igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nũcio njĩkĩraga hinya mũno ngera Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkanetĩkĩre kũhunithia wĩra-inĩ wa Ngai. Ona ciaga gũkĩmera ciothe rĩ. Haleluya. Ngai nĩ atũhe numbers. Mwathani arogocwo. Na prayer fasting iyo ndiakoragwo na itherũ. Tondũ nĩ tuimaga prayer fasting ya thikũ 7 tũkaingĩra ya thikũ 21. Nginya harĩa andũ mokire makĩmenyera. Ona niĩ ngĩkũrwo tondũ nĩ gũkũrwo ndakũrirwo. Ngĩingĩrio thĩinĩ wa mahoya-inĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Guoko-inĩ kwa Jehova kĩruru-inĩ kĩa Ngai ĩtĩkĩra kũhithwo ho. Tiotharia wiki na uici ona tikura agana kumena mũndũ na maitho ona igenyo na muku ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine. Thank you. Ndũkamake nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte ona ũkĩenda gũtua wa tũhũ. Ti wa tũhũ. Wĩra ũcio ti wa kĩ? Wĩra wothe ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mathaithana ũthaithanĩte ti ma tũhũ. Mahoya ũhoete ti ma tũhũ. Gĩtĩ gĩkĩ ũhuraga gĩũke gũikarĩrwo nĩ andũ, wĩra ũcio ti wa tũhũ. He ihinda rĩgũkinya rĩa kũrĩhĩrwo wĩra ũcio. Ũkerira gatanie na rĩkorwo ndahuraga itĩ 10 na rĩkorwo ndahurĩte itĩ 40. Bwana asifiwe sana. Irenda kĩ ndĩmwĩre ndĩiguire nderire na rĩkorwo ndiarĩire tũngumu. Ingĩrĩ na raini nene mũno ya tungatĩri, Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ wa gũikio nĩ nda ngĩrĩa tũngumu hĩndĩ ya mahoya. No nĩ ndoimĩrire na 5. Ndĩra Ngai kĩrathime acio ĩ. Na harĩa itakinyirie rĩ, ũreke nao meke atĩa? Makinyie. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai nĩ marĩ kĩhoto. Hinya wa Ngai nĩ mũingĩ. No torania wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Tereke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 5. No rĩu Jehova owe ũrĩa wanyũmbire ndĩ o nda nigetha nduĩke ndungata ya kũhũndũra Jakubu ndĩmũcokie harĩ we ona ya gũcokereria Isiraeli harĩ we. Nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mũtĩĩku ngĩonwo nĩ Jehova, onake Ngai wakwa nĩwe ũtuĩkĩte hinya wakwa rĩ. Ũcio ekuga ũũ, ugai ameni. Ti-itherũ ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ, atĩ we ũtuĩke ndungata yakwa nĩguo ũtũme andũ a mũhĩrĩga wa Jakubu marahũrwo. Tera ũcio mũriganĩtie kwarahũrwo. Na atĩ ũcokererie matigari ma andũ a Isiraeli.
uria ngukuongerera ri ni ati utuike utheri wa gutherera andu a nduriri niguo utuike wa gukinyia uhoro wakwa wa kuhonokania ituri cia thi. Bwana asifiwe sana. Nigetha utuike wa kwarahurwo ucokererie matigari ma andu aria matigarite, tondu igongona nyingi nicingirite uhoi-ini wa mihianano, nicingiriitio ni ariithi na nindanamwira igongona-ini cia Freemasons, nicingiriitio igongona-ini cia Illuminati, na kuu nikuo andu marona gwi guthaka muno na kwina riri muno. No ni hari undu umwe ngwenda gukwira, ruru rutigaritio na rwanyiha niruo ngucokaniriria, ruru rutigaritio na rwakundera ituri ciothe cia thi niruo ngucokaniriria. Na ndimere tiganai na ngai cia Freemasons, tiganai na ngai cia Illuminati, tiganai na ngai cia mihianano, tungatai ngai uria we, ngai utegucenjia na ngai utekugaruruka. Coro uyu ni nguhuha ituri-ini ciothe cia thi. Bwana asifiwe sana. Na niona ingiona kanya ga guthii gukora atongoria acio ni ngumera, na inyuĩ mũtitungataga ngai uria we. Nda cianyu ciũrĩte thakame ya ciana cia atumia, nda cianyu ciũrĩte thakame ya athuri, nda cianyu ciũrĩte thakame ya anake na airĩtu, tondu nĩ mũtungatĩire Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Nĩ mũhenetie kĩrĩndĩ nĩ ngai mũratungata no ti ngai. Bwana asifiwe sana. No ituri ici ciothe cia thi mwĩharĩriei-nĩ tondu nĩ tũgũciarĩria. Na inyuĩ mũhingũrie maitho wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda ikinyu kiugo kĩhunjio rĩa kĩrĩ hatarĩ na gũcompromise. Tareke ngwĩre ũndũ, taruta mbeca ĩrĩa wĩnayo na nĩyo mĩrore ũguo, ta mĩrute twaire pesa uko nayo kubwa, ona kone 50 ruto mĩrore ũguo. Na wakorwo ndũrĩ woyo guoko tu wĩre ngai, mĩrute ũmenyite ũmĩambararie na igũrũ kũrĩ ngai. Kiu nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ ma ngai. Ambararie wega, tiga kũmĩkũnja, menyite ũguo mĩambararie wega na ndũgetigĩre. Haiya, menyite ũguo mĩambararie wega. Ngai ici nĩcio iratũma andũ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Ici nĩcio iratũma andũ manyarare rĩtwa rĩaku. Tũtũ nĩ tũbeca tũnini mũno andũ aya mena tuo, no maitho-inĩ maku kĩgĩna gĩkĩ kĩna ũmenyo na kĩna ũgĩ. Ta tumũra kanua gakwa uge thutha wakwa, Jehova Ngai, ici nĩcio mbeca iria ũndathimĩte nacio, itigũtũma nyume wega-inĩ waku na itikũnyararithia wĩra waku. Ugĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ona niĩ Ngai ndakanareke. Bwana asifiwe sana. Hau rĩu nĩ hakwa, mĩambararie mbeca ĩyo. Ona niĩ Ngai ndakanareke nyarare ciringi ĩyo yaku. Ona arĩ ciringi 20, ona arĩ ciringi 50, ona arĩ 1,000 ndikanamenyarare na ndikanagarũre wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndikanagarũre wĩra ũrĩkũ? Ta mĩrehe haha igongona rĩa ngatho tũgĩthiaga na mbere, na ndũgacenjanie. Ĩyo wambararia nĩyo ndathime, mũtikae gũcenjania moko. Ngai ndakanareke tũire kana tũnyarare kĩrĩa kĩnyinyi atũhete, tondu kĩruru-inĩ gĩa guoko kwa Jehova nĩ kĩrĩ na kĩrathimo.
Thank you, Lord. Sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu. Haleluya, sifu Bwana, moyo wangu. Sifu Bwana, moyo wangu daima. Bariki Bwana, bariki Bwana daima. Bariki Bwana, bariki Bwana daima. Bariki Bwana moyo wangu. Bariki Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. tukuza Bwana, Tukuza Bwana daima. tukuza Bwana, Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. bariki Bwana, Bariki Bwana daima. bariki Bwana, Bariki Bwana daima. haleluya, Bariki Bwana moyo wangu. Bariki Bwana moyo wangu daima. inua Bwana, Inua Bwana daima. Bwana, Inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. tukuza Bwana, Tukuza Bwana daima. Bwana, Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. inua Bwana, Inua Bwana daima. Bwana, Inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. ya Yesu, damu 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 ya Yesu, damu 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 ya Yesu husafisha kabisa. sana nguvu za shetani Zimeshindwa na Yesu, kweli na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba Haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. twambararia moko maitu na iguru Ngai. Igongona ciaku nĩ ihithĩtwo ciĩruru-inĩ cia andũ, no ithuĩ twerirĩria kũhithwo kĩruru-inĩ gĩa guoko gwaku. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nderirĩria twĩhithe na tũhithwo kĩruru-inĩ gĩa guoko gwaku. Ngai, nĩ ihinda inene ndutĩte wĩra ũyũ na kĩeha na maithori, no ĩtĩkĩra kũngenia ihinda rĩrĩ. Nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndute wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire, itegwĩtĩkĩra kũhithwo kĩruru-inĩ kĩa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ nĩ ndaigua kĩruru-inĩ gĩa guoko gwaku nĩho harĩ na hinya mũingĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra Ngai tũhithe kĩruru-inĩ gĩa guoko gwaku. Tũtingĩnyitĩkana ũngĩtũhitha kĩruru-inĩ gĩa guoko gwaku, tũtingĩnyitĩkana Mwathani mwega ũngĩtũhitha kĩruru-inĩ gĩa guoko gwaku. Niwe twerirĩria mũno, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai tũhithe mũno. Ngai, ĩtĩkĩra kũhitha wĩra ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩnganĩtie ahunjia aingĩ bũrũri wa Kenya, na ngamera nĩ mendetie kĩrĩndĩ na makendia kanitha. Ĩno no mbara Ngai, na tondũ nĩ ũhete hinya ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha, ndiĩtigithĩria kuga ũrĩa njũĩ, na ndiĩtigithĩria kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndikwendia kĩgongona gĩkĩ ũthamaki-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, ndikũgarũra ũtungata ũrĩa ũhete nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtonyio Ngai ng'eni, ndigwĩtĩkĩra gĩtonyio Ngai itoĩ. We nĩwe mũrĩithi ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa nyambararagia. Andũ no mage gũtaũkwo na no mage kũnyita, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkwambararia mũno. Njũĩ nĩ matua mega na marũmu nduĩte ma gũgũtĩithia. Ngiuga gũkũ gũtirĩ mĩhianano ĩkainamĩrĩrwo, gũtirĩ Ngai ng'eni ikahoywo. Ngai tũtoĩ ũhoro wacio tũtigũcinamĩrĩra. Gũtiramakania iroka na mĩgathĩ ihana atĩa, gũtiramakania iroka na ibete ihana atĩa, gũtiramakania iroka na ũtonga ũhana atĩa. Nĩ tũiganĩtwo nĩ kĩrĩa tũheaga, nĩ njiganĩtwo nĩ kĩrĩa andũ aya manehage. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ũkonfamĩte kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 37. We nĩwe ũgĩkonfamĩte atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ maku. Ũguo nĩ nyonete ũkĩruta wĩra hamwe na ciringi ĩno, nĩ nyonete ũkĩruta wĩra hamwe na ciringi 50. Ti ũingĩ wa makiri kana mamirioni, no nĩ nyonete wĩ Ngai igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya. Jehova mũrĩithi mwega, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ngũgũtĩithia na nĩ ngũkũgocithia, nĩ ngũkwambararithia mũno Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ngũgũtĩithia mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ngũtũra, na ndigwĩtĩkĩria Ngai kĩgongona kĩa Ngai ng'eni gĩtonye kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndigwĩtĩkĩria gũtukania Ngai ũrĩa njũĩ, ndigwĩtĩkania gũtukania Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ndigwĩtĩkĩria Ngai ng'eni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, twakwambararia mũno na tuoiga wĩ mũtheru,
kwina uira ni uhonanirie kigongona giki andu moe kaina ne kirinde giki kwina uira ni urutite wira meciria-ini ma andu aku kwina uira ni uririkanite kigongona giaku kwina uira ni wigocithitie miturire-ini itu kwina uira ati wewe Ngai uguo tutirabatara Ngai ingi tutirabatara Ngai ingi we niwe turabatara twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe turabatara we niwe twiririirie we niwe twiririirie we niwe tukugoca. Thank you Lord. We niwe tukwambararia nĩ guoko-inĩ gwaku kĩruru-inĩ gĩaku harĩa tũtegũkinyĩrĩka. We niwe wetire Jakubu rũgendo rũrĩa wamũtwarire rwarĩ rwa ruo rũgendo rũrĩa wamũtwarire rwarĩ rwa thĩna no nĩ agĩire na mwĩhĩtwa o mũthenya ũmwe wa mĩthenya akĩona ruo rwake akĩona gũthĩnĩka gwake akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthamia atumia ake amaringie mũrĩmo ũrĩa agĩthamia ng'ondu ciake agĩciringia mũrĩmo ũrĩa agĩtigwo akĩgiana nawe. Nĩ ihinda rĩa kũringia kĩrĩa kĩngĩgiria wĩra waku ũrũgame na hau nĩho ahandĩire ihiga akĩrĩta Betheli akĩwĩta kanitha wa Ngai akĩwĩta ũtorania wa Ngai. Betheli nĩ kuga kĩgongona kĩa Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra no nĩ thutha wa kũringia kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo. Gũtiramakania nĩkĩ tũkũringia gũtiramakania nĩkĩ tũkumagaria no nĩ tũgũgwĩta Ngai nĩ tũgũgwĩta hinya nĩ tũgũgwĩta ũtorania nĩ tũgũgwĩta ũhonokio tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ Ngai we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ngai nĩ gũtwarahũra watwarahũra reke njokererie matigari ma andũ aku tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩendetio kwa ngoma. Andũ aingĩ nĩ maneanĩtwo thamaki-inĩ wa nduma makanitha maingĩ nĩ mambararĩtie mĩhianano makanitha maingĩ nĩ matuĩkĩte Perigamo nĩ matuĩkĩte Thuatira kũrĩa ũndũ maracukĩrwo no twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere nĩ marĩa tuonete tũrekere nĩ marĩa tũiguĩte tũrekere nĩ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo na tuoiga we nĩwe Ngai twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai na nĩ tũkũringia kĩrĩa gĩothe tũnyitĩte na kĩrĩa gĩothe gĩgitũ nĩ tũgũkĩringia mũrĩmo ũrĩa tũgiane na mũraika wa Ngai nayo ngathano ĩkuma matu-inĩ araika maikũrũke makĩambatagĩrĩra nĩgetha hinya wa Ngai wonekane nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane nĩgetha wĩhokeku wa Ngai wonekane rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũtikũira kĩrĩa tũhete tũtikũnyarara kĩrĩa tũhete tuoiga we wĩ Ngai tuoiga we wĩ Ngai twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ ihinda rĩa kumagaria nĩ ihinda rĩa kumagaria na nĩ ihinda rĩa kwarahũka nĩ ihinda rĩa kwarahũrwo o ta ũrĩa warahũrire Jakubu ta ũrĩa wamwarahũrire ũkĩmũruta moko-inĩ ma mamawe Jehova nĩgetha wĩgocithie. Twarahũre Ngai nĩ twĩtigithũkanĩtie na arĩa twĩtanĩtio nao nĩ twĩtigithũkanĩtie na arĩa tũtũrainie nao no twarahũre wĩra-inĩ waku twarahũre wĩra-inĩ waku twarahũre wĩra-inĩ waku twarahũre wĩra-inĩ ũyũ Ngai tũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ twarahũre mũrĩithi mwega tumũra kanua gaku wĩre Ngai akwarahũre tondũ nĩ ihinda rĩa gũtua matua nĩ ihinda rĩa gũtua matua nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai nĩ ihinda rĩa gũtua matua
nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ĩra Ngai akwarahũra na akũhe ihinda rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kwarahũrwo nĩ Jehova. Jakubu aringirie indo ciothe, atumia ake na mbũri na ng'ondu ciothe na ngamĩra. Agĩcoka kĩanda-inĩ athiĩ agakagiana na mũraika wa Ngai, no Ngai akĩmuonekanĩra. Nĩ ihinda rĩa kũringia na kwĩyaũra kila kĩndũ, tũtungate Ngai ũrĩa we. Thank you Lord. The mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Niguze tena, niguze
tena nibariki tena nibariki tena nibariki tena Bwana nibariki tena anoint me once more anoint me once more anoint me once more Lord anoint me once more bless me once more bless me once more bless me once more Lord bless me once more anoint me once more anoint me once more anoint me once more Lord anoint me once more utia rege utia rege utia rege fafa utia rege jarelia rege jarelia rege jarelia rege fafa jarelia rege dadima rege dadima rege dadima rege fafa dadima rege dogolia dogolia rege dogolia rege dogolia rege fafa dogolia rege dogolia rege dogolia rege dogolia rege fafa dogolia rege tiguerada rege tiguerada rege tiguerada rege fafa
honia rege honia rege Baba honia rege. Thank you, Lord. Thank you, Kai. Thank you, we are to you agirada. Thank you, we are to magatohota nebara. Daria kirathimo kuri kigongona giki. Daria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Daria kirathimo kuri aria mari mwena-ini wa online. Ona aria mari mwena-ini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. The daria kirathimo iguru riao. Ndahitha kirindi giki moko-ini maku. Ndegete na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana. Ngoiga aya ndireka maingire irima-ini ria muro. Ndireka maingire irima-ini ria muthiro. Ndirabatara thakame yao. Iria yaitikire mutharaba iguru ni njiganite. Iria yaitikire mutharaba iguru ni iganite kigongona giki. Na guku ndeganite na roho wothe wa kuma kusimu. Ngaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Magongona mothe mangirutwo nigetha mahagaigie andu aya meciria na mathukie meciria. Njukite kinyume na igongona riothe rirutitwo. Maroho mothe mathiriirio mitwe ya atumia na mitwe-ini ya athuri. Roho moimite kusimu. Ni ndamaharagania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani na andũ aku ũkĩrani mũthiĩ. Gũkũ tũkwamũrĩire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩkĩ kĩgongona ndanoiga na ndananĩrĩra kĩamũrĩirwo Ngai ũyĩo. Ngai ũhoyagwo na akaheana. Ngai waragĩrio na akaigua. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Tũgomanĩte haha na ũndũ wa hinya waku. Tũkĩte gũkũ nĩgetha tuge wĩ mũtheru Ngai. Tũkĩte gũkũ nĩgetha tuge wĩ Ngai. Na tũkwĩra tũtikwamũkĩra mĩaki yaku ngĩ. Na ĩrĩa yakĩtio yothe nĩ twamĩhoria. Ĩrĩa yakĩtio yothe nĩ twamĩhoria. Ĩrĩa yakĩtio yothe nĩ twĩtigithũkanĩtie nayo. Mĩaki yaku ngĩ nĩ tũreganĩte nayo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra waku nawe ũndũĩrĩre. Tondũ nĩ nduĩte matua ma gũgũkenia nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ. Nĩ nduĩte matua ma kũnyararwo nĩ arĩa marĩ akwa. Nĩ nduĩte matua ma kũnyararwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Nĩ nduĩte matua rĩa gũkĩrĩrwo nĩ arata na gũtiganĩrio. Paũlũ atiganĩrio nĩ Johana Mariko wĩra no wathire na mbere. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtiramakania Johana Mariko na Baranaba mabangĩte atĩa. No rĩtwa rĩa Ngai wakwa no rĩkũneneha. Rĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli no rĩkũgocwo. Rĩtwa rĩa Ngai wa Iburahĩmu no rĩkũgocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ njũĩ tiga Ngai wa Iburahĩmu. Ũyũ nĩwe Ngai wa Isaka. Ona ndirĩ ndĩrakinyanĩria gĩthimi gĩetwo Ngai wakwa. Ndirĩ ndĩrakinyanĩria gĩthimi gĩetwo Ngai wa John Gĩthirĩ. Ona niĩ ndĩramwĩta Ngai wa Isiraeli. Ndĩramwĩta Ngai wa Iburahĩmu. Ndĩramwĩta Ngai wa Isaka na Jakubu. Tondũ ndirĩ ndĩrakinyanĩria gĩthimi gĩetwo Ngai wakwa. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga we nĩwe Ngai wakwa. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe Ngai mũrĩithi witũ. We nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndeganĩte na mahinya na mothamaki mothe maku makusimu. Ndeganĩte kũnyuithio muma kana ũhoro ũtagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndegete kũguoyohio nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Ndeganĩte na roho wothe wa intimidation nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Ngambararia moko makwa ngoiga rĩngĩ wĩ mũtheru Ngai. Ngoiga rĩngĩ wĩ mũtheru Ngai. Ndũthurĩte nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩ mũnyoroku. Ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Ũthurĩte ona mawonje na mawathe makwa.
ngagutia na ngagukumia nĩ tondũ ndingĩthera gũgũkĩra, ona ndingĩthera gũkĩra anabii arĩa a tene, ndingĩthera gũkĩra Paulo na Peter na arĩa angĩ, ndikinyanĩrĩtie ithimi, no rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twambararia rĩtwa rĩaku na tuoiga nĩ itheru, twambararia rĩtwa rĩaku na tuoiga nĩ itheru. Ndingĩkinyanĩra ũthingu-inĩ, ũthingu nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe ũgayagĩra andũ arĩa wĩrirĩirie kũgaĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria, ndoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndiĩgarũrwo meciria nĩ thĩ ĩno, ndiĩgarũrwo meciria nĩ athamaki, ndiĩgarũrwo meciria nĩ arĩa marĩ igweta. Nĩ wega nĩ kũhotithagia gũtua matua marũmu, ũtwĩrĩte twatua gũtuĩka arũme tũtuĩke arũmeki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtheru wĩ ũtacenjagia. Nĩ tũgũcokanĩrĩria ituri ciothe cia thĩ, nĩ tũgũcokanĩrĩria matigari Mwathani, na nĩ tũkũmera nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũronirwo nĩ Danieli, narĩo igũrũ rĩra confirm, rĩroiga Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Igũrũ nĩ rĩatũ confirmĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Isaia 49 atĩ ithuĩ tũtũũraga ithama-inĩ, twerwo tũthikĩrĩrie mũgambo. Inyuĩ andũ arĩa mũrĩ kũraya tegai matũ, mũigue Ngai ũrĩa twĩtĩte, na rĩrĩa twĩtire na rĩrĩa tũthurire. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrĩaneneha, tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma athuri aya, ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma atumia aya, ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma anake na airĩtu ona ciana, no nĩ ngũtĩĩa igũrũ rĩrĩ nyonete, nĩ ngũtĩĩa igũrũ rĩrĩ rĩthurĩte. Ndiĩtĩkĩria gũtukania Ngai, Ngai ũyũ wa matu-inĩ nĩwe Ngai, Ngai ũyũ ũtacenjagia nĩwe Ngai, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩwe Ngai, Ngai ũyũ gĩtĩ gĩake nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru kũrĩ riũa. Ũcio nĩwe Ngai, nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Ũyũ waiguire mũkayo wa thĩni, Ngai ũyũ waiguire kĩrĩro gĩa thĩni rĩrĩa magire ndũrũme ya kũruta igongona, akĩruta mũriũ wa mũmwe, nĩgetha arĩa matarĩ na ndũrũme cia mahaki marekerwo mahĩhia na mawaganu mao tũhũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire, nĩ thengio nĩ tondũ wa thakame ĩno ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wayo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, twakũinamĩrĩra mũno mũrĩithi ũrĩ tha, na tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, ũgũtũũra wĩ mũtheru. Nĩ wega Ngai, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩthugundĩirwo kusimu, na andũ makanyitana nyũmba cia na thĩiniĩ nĩgetha matũhũre nayo tũkue tũthire. Mĩrimũ ĩno ndamĩthatĩria moko-inĩ mao, nyũmba-inĩ icio mũtũnganĩte, nyũmba-inĩ icio mũgomanĩte, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũkĩrekereria ikuũ, mũkĩrekereria roho wa mathĩna, mũkĩrekereria roho wa andũ a Ngai kũhara, torĩa Ngai atũũraga muoyo. Ndathatĩria maũndũ macio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ndamathatĩria moko-inĩ manyu. Ndoiga andũ aya nĩ ohore, andũ aya matigũkua, andũ aya matikũrwara, ona niĩ ndigũkua na ndikũrwara. Ndaregana na roho wa thĩna, roho wa gũcoka na thutha, twaũcokia kũrĩ nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga.
mĩrimũ ĩrĩa mũikĩirie atumia, mĩrimũ ĩrĩa mũraikĩria athuri, mĩrimũ ĩrĩa mũraikĩria anake na airĩtu na ciana cia ngenge, yothe nĩtwamiugĩrĩria, nĩtwamĩhũndũra, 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 ĩcoke na kũrĩ inyuĩ, ĩcoke na kũrĩa yumĩte, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩtego yothe ĩtegetwo, nĩ kũrĩ andũ matũmĩtwo moke mandege, ngatĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ gũtegũra mĩtego ĩno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnyonetie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Wara wothe wa Ndamathia wĩ rungu rwa magũrũ maitũ, wĩ rungu rwa magũrũ maitũ, wĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Twarũgama na kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakinya atĩ ũru wothe ũrathugundĩrwo kusimu, ũru wothe ũrathugundĩrwo mawabici, ũru wothe ũrathererio kĩgongona-inĩ, ũru wothe ũrathererio kũrĩ niĩ na kũrĩ andũ a Ngai, wĩ rungu rwa magũrũ makwa, wĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Twaũrangĩrĩria thĩ, twaũharagania rĩu, twaũharagania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe ĩikĩtio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ĩgaikĩria airĩtu, twamĩrangĩrĩria thĩ, nĩtwamĩrangĩrĩria, nĩtwamĩrangĩrĩria, twarangĩrĩria mĩrimũ yothe, nĩtwamiugĩrĩria. Twaigĩrĩria kansa, nĩtwaigĩrĩria kansa, twaigĩrĩria kansa, twarutũrũra kansa, nĩndamĩrutũrũra rĩu, nĩndamĩrutũrũra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Cioho ciothe cia ndaimono, mĩnyororo yothe ĩrekereirio kuma kusimu, nĩgetha tuohe tũrũnde, nĩndamĩtuanga rĩu. Saitani oya macegera maku no thiĩ, gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtigũtukana na ngai cia thĩ ng'eni. Tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai tũtoĩ, nĩtwamiumagaria, nĩtwamĩkararia, nĩtwamĩhehenja, nĩtwahehenja. Kĩgongona kĩgeni kĩa ngai ng'eni gũtiramakania, kĩhandĩirwo ha ta atĩ nĩtwakiugĩrĩria. Ngai wĩ Ngai, gũkũ kwamũrĩirwo Jehova Jire, kwamũrĩirwo Ngai mũtũũra muoyo. Na tondũ ciana nĩ igarũrũkaga igacenjia mĩthiĩre ya aciari, arĩa mekũgarũrũka ndirĩ ngwatanĩro nao, ndoiga ndirĩ ngwatanĩro na arĩa mekũnyitanĩra na igongona ng'eni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Thank you, Lord. Na tondũ andũ nĩ maregaga gwathĩka, roho wa wathĩki nĩ waku Ngai, no roho wa kwaga gwathĩka nĩ wa Saitani, roho wa kwaga gwathĩka nĩ wa Ndamathia. Ndetĩria andũ a kĩgongona gĩkĩ roho wa wathĩki, roho wa ngwatanĩro, roho wa ũiguano, roho wa gwĩtĩkĩrĩka, roho wa gwĩtĩkia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, gĩkuũ kĩrĩa njathĩrĩirio nĩ ndagĩkanja, gĩkuũ kĩrĩa andũ aya mathĩrĩirio nĩ ndagĩkanja, gĩkuũ kĩa mĩrimũ nĩ ndagĩkanja, mĩrimũ ya wonje nĩ ndamĩkanja, mathĩna mothe nĩ ndamakanja. Ngai tũkanjĩre ruo rũrũ, Ngai tũkanjĩre mĩrimũ ĩno, Ngai twehererie mawathe maya, Ngai twehererie, Ngai twehererie mathĩna maya na mĩrimũ ĩno, twehererie nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararia moko na igũrũ twakwĩra nĩ thengio,
nĩ tondũ wa gũtũigua, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũkĩria twakaya. Arĩa megũkũ arwaru mũthenya wa ũmũthĩ, mwamũkĩre kũhona, mwamũkĩre kũhona, ndaria kũhona, ndoigĩrĩria kansa ĩrĩa ĩingĩrĩtio gũkũ ũmũthĩ, nĩ ndamiugĩrĩria, nĩ ndamiugĩrĩria, nĩ ndamĩkararia, nĩ ndamĩkararia. Ukikorwo we hau na we mũrwaru kuja hapa mbele ndiposa tuweze kuomba na wewe. Uke hapa mbele tuhoe nawe. Thank you Lord. Mataifa yote yanakusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Tukimwabudu Bwana, tukimuomba Bwana, tukimsifu Bwana, haleluya Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwabudu Bwana, haleluya Bwana. Sisi wanawaka tumekusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Sisi wanawaka tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimuomba Bwana, haleluya Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwabudu Bwana, haleluya Bwana. mataifa yote yamekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. mataifa yote yamekusanyika kweli Mbele zako Bwana Mwokozi. tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwabudu Bwana. haleluya Bwana. Ngai tukuhoyaga tondu ni utuiguaga, ona nguhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya, ni thengio ni tondu wa kurekereria hinya wa kuhonania, ni thengio ni kurekereria hinya wa kuohorana. Wewe wiki niwe ohonanagia, wewe wiki niwe wohoranaga, wewe wiki niwe uteithagia andu aku, waiguĩra andũ aku tha nĩ kũhonanio mahonagia, iguĩrĩra andũ aya tha nĩ tondũ wa hinya waku, ũmahonie no meke maũndũ mega nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndarekereria hinya wa kũingata mĩrimũ thĩinĩ wanyu, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wanyu, ndoigĩrĩria cioho iria ciĩ thĩinĩ wanyu, ndakararia mĩrimũ ĩrĩa ĩ mĩĩrĩ-inĩ ĩno, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩkuĩre mũtharaba-inĩ, mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩohore, ndoiga mũrĩohore, ndoiga mũrĩahonie, ndoiga mũrĩohore, ndoiga mũrĩohore, ndoiga mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
gutiramakania nĩ mĩrimũ ĩrĩ kwa andũ aya marwarĩte no yothe nĩ ndamĩkanja rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya wothe wa ndamathia nĩ mũthiru, hinya wothe wa saitani nĩ mũthiru, hinya wothe wa nyamũ ya thĩ nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wothe wa mũcukani nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga nĩ muohorwo na nĩ mwahonio, ndoiga nĩ muohorwo na nĩ mwahonio na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu. Jesũ mũthamaki wa thamaki aromũthamakĩra, Jesũ mwene ũhoti aromũhonia, aromũririkana. Ndekĩra ũira tũnua-inĩ twanyu, ndekĩra ũira wa ũtorania tũnua-inĩ twanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũgũtoria mĩrimũ ĩyo na ũndũ wa ũira wa tũnua twanyu, nĩ mũgũtoria mĩrimũ ĩyo na ũndũ wa ũira wa tũnua twanyu. Ũira wa tũnua twanyu nĩ ndawĩkĩra hinya na mwaga gwĩtĩkia nĩ ndamwĩtĩkĩria atĩ mũrĩ ahonie, atĩ mũrĩ ohore, atĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩma wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai, Jehovah Jireh, niwe Jehovah Jireh, niwe Jehovah Jireh, Gayu niwe Jehovah Rapha, niwe Togelia nitwa gotogelia nitwa gotogelia nitahotago nitwa kwenyihelia nitwa Thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũhonania, nĩ hinya na ũnene waku, nĩkĩo nĩ ndakwambararia Ngai. Thengio nĩ kũhonia athuri, thengio nĩ kũhonia atumia, thengio nĩ kũhonia anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ona aya marĩ TV-inĩ, aya maigĩrĩire moko mao ma TV-inĩ, TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, TV ya Theophilus TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online YouTube, aya othe mambararĩtie moko mao, ndarekereria hinya wa kũhonania, ndarekereria ũhoti wa Ngai, ndarekereria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩohoraga. Gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũthagathagĩtwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno yanyu ũgũtuĩka wa kũgacĩra. Nĩ ndamuohora mĩrimũ-inĩ, nĩ ndamuohora cioho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ,
na irikaniro cia Mwathani iria rikanĩire na theru tiga ithirito na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo wĩgunyi wao no kĩrumi wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria wĩmenyerere ndũgakorwo ĩkuuga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩotha maki Mwathani nĩakagathirĩria arĩa metereire mategũtherũka ngoro ciyũire wĩhokeku okirĩrĩria wa ma thĩna wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuuga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria ratiria maya gwĩthima wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Mwathani nĩakagathirĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku okirĩrĩria wa ma thĩna Mwathani nĩakagathirĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku okirĩrĩria wa ma thĩna Mwathani nĩakagathirĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku okirĩrĩria wa ma thĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩotha maki Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩotha maki wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria wona waga kwĩmenyerera
Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ, nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Roho Mũtheru arĩkia wĩra, nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke, mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka, ngoro ciũire wĩhokeku, okirĩrĩria wa mathĩna. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja, na wĩtigĩri na wathĩki cirĩgĩrĩire kĩrathimo. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuuga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Kristo nĩabatairio nĩ ũtheru. Tuikare thĩ, aruti othe a biacara arĩa tũrĩ nao, aruti othe a biacara arĩa tũrĩ nao moke haha mbere nĩgetha tũhoe na inyuĩ. Ngai mwega na mũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twĩrĩire ciĩrĩro iria ũhingĩtie tũkĩonagĩra. Ũndũire waku nĩ atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Aya nĩ biacara maigĩte mũrĩithi ũrĩ tha, ndathaithanĩrĩra mawĩra mao, ndathaithanĩrĩra biacara ciao, ndathaithanĩrĩra wĩra wa moko mao. Ũmahete wĩra wa biacara nĩ tondũ nĩ ũmendete Ngai, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Cerera biacara ciao na wĩke ũndũ mwerũ, nĩgetha ũmarathimĩre biacara-inĩ ici, marathime na mĩgũnda mũrĩithi ũrĩ tha, marathime na ngari cia gũthiĩ nacio, marathime na nyũmba make na macikare na macitũre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia na biacara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao, wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Jesũ ahota magerio marĩa agereirio werũ-inĩ, iria-inĩ rĩa Galili nĩho oime. Jesũ we mũromo wa ng'ondu ciake. Peturu ngombo ya ma na nĩwe irigithathi, rĩrĩa Mwathani ambĩrĩirie gũciara na ũhoro wa Jesũ we ndaĩtagia kĩgo kĩrĩa atire, ona Roho ndaĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Mwathani amũria rĩtwa Peturu nĩamũmenyire, na kĩrĩma-inĩ akĩmenya Musa na Elija moka. Jesũ we ndaĩtagia kĩhiko kĩrĩa akĩire, ona Roho ndaĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Gĩkuũ kĩa hotana ma gĩkĩ
Jesu lirie Peturo Saimoni-ne unyendete Ndeithagia tũgondu twakwa Jesu we ndaĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona ro ndaĩtagia mũromo ng'ondu ciake ũcio Petero nĩwe watuirwo mũira wa wĩra nĩatuirwo mũhingũrĩri ng'ondu cia Jesu mũrango Jesu we ndaĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona ro ndaĩtagia mũromo ng'ondu ciake bũrũri wa ndũrĩrĩ Jesu akĩhingũra wĩra nĩ Petero atũmirwo nyũmba ya Korinelio Jesu we ndaĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona ro ndaĩtagia mũromo ng'ondu ciake menyai na manyuothe Jehova Ngai na Jesu ningĩ na Roho Mũtheru matiendagethaganago Jesu we ndaĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona ro ndaĩtagia mũromo ng'ondu ciake mũici wothe inagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha tondũ aiyũirwo nĩ Saitani erirĩire kũhuruja Jesu we ndaĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona ro ndaĩtagia mũromo ng'ondu ciake bũrũri wa ndũrĩrĩ Jesu akĩhingũra wĩra nĩ Petero atũmirwo nyũmba ya Korinelio Jesu we ndaĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona ro ndaĩtagia mũromo ng'ondu ciake nĩkĩo twakũgoca mũno tondũ ndũhĩtagia kĩhingo kĩa ng'ondu ciaku we nĩwe watũmirwo kũrĩ ndũrĩrĩ ũkĩhingũra mawĩra ma ndũrĩrĩ ũkĩhingũra wĩra wa kũhunjĩria ndũrĩrĩ othe magĩgwĩtigĩra na magĩgwĩtĩkia kũrĩ mawĩra marĩa marutagwo nĩ a Korinelio kũrĩ mawĩra marĩa marutagwo nĩ a Simeon Peter ndwamaharaganirie nĩ hinya wa mekĩrire na tondũ we nĩwe mũruti wa wĩra mũnene ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia ndungata ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we nĩwe ũhingũraga mawĩra na ndũhĩtagia mũrango kana mũromo wa ng'ondu ciaku ndũkae kũhĩtia mũrango wa ndungata ici makĩhingũra mawĩra mao hingũra hamwe nao makĩruta mawĩra mao ruta hamwe nao tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũtũnengerete mabũrũri ma ndũrĩrĩ nĩgetha twamũkĩre ũtonga wa ndũrĩrĩ twamũkĩre ũtonga na ũthamaki wa ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho bũrũri wa ndũrĩrĩ Jesu akĩhingũra wĩra nĩ Petero atũmirwo nyũmba ya Korinelio Jesu we ndaĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire
kũrora wĩra nĩ Petũrũ atũmirwo nyũmba ya Korinelio. Jesũ we ndahĩtagia kĩhiko kĩrĩa kĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Ũici wothe oinagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha, tondũ iyũirwo nĩ Saitani merirĩirie kũhuruja. Jesũ we ndahĩtagia kĩhiko kĩrĩa kĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. andũ arĩa othe andĩke, mũndũ wothe mwandĩke, o kũrĩa wandĩkĩtwo, kana nĩ thirikari kana nĩ kambuni kana wĩ mwarimũ, kuja hapa mbele tuombe na wewe. Thank you Lord. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ Roho nĩegũtuonia makiũkirie gũitĩka, kũigua na matũrie na ngona na maithonie. Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti, waithe ciana cia ũthamaki mũikare thĩ kũraine. andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, kũigua na matũnie na ngona na maithonie. Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti, waithe ciana cia ũthamaki wa Jesũ tũikare twĩ kũraine. ikumakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua, tũmakio nĩ kũrĩa irio no nĩanyandĩkaga, kũigua na matũnie na ngona na maithonie. Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti, waithe ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare twĩ kũraine. ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wĩirie mbere, tũmakio nĩ ũrĩa wĩtie nginya Roho wa kwamũra, kũigua na matũnie na ngona na maithonie. Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti, waithe ciana cia ũthamaki wa Jesũ tũikare twĩ kũraine. gĩtharia wiki na ũici ona thikũrarana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na mũku, kũigua na matũnie na ngona na maithonie. Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti, waithe ciana cia ũthamaki wa Jesũ tũikare twĩ kũraine. andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, kũigua na matũnie na ngona na maithonie. Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti, waithe
nacio thamaki wa Jesu tuikare twikuraine. Saitani akerwo nĩ yũmbe Mũrĩmo ũrĩa na andũ ake rĩrorere atũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri kũigua na matũnie na mbona na maitho nie Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti na igĩcia nacio thamaki wa Jesu tuikare twikũraine. nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya Mwathani kũrĩa mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ. Reke maikare mekũraine nĩ tondũ nĩ ũthamaki waku. Gũtiramakania amwe ao igenyo iria maigagĩrĩrwo. Gũtiramakania ũrĩa meragwo maũndũ marekania matariĩ. No reke maikare mekũraine. Ũthamaki-inĩ waku Ngai nĩguo ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya mandĩkĩtwo mawĩra. O kũrĩa mũndũ andĩkĩtwo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko make. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko manyu. Riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu Ngai nĩ egũkorwo arĩ Ngai wanyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai amũhotanĩre mbara iria ciothe mũgeragĩra thĩinĩ wacio mawĩra-inĩ marĩa mũrutaga. God bless you. Andũ arĩa matarĩ mawĩra, mũndũ ũtarĩ wĩra negũkũ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũke nĩgetha tũhoe hamwe. Mwathani igua thandikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani. njĩrĩgĩrĩire muoyo ingĩmenwo nĩ aratothe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda kwa mwarĩrĩria ndũkandie ndĩ thĩno nĩgũkorwo ndĩ mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ĩkenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩirĩndĩ iria ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa damu igaria ciĩranĩro kuga Saitani arotwo mũcuka nĩ ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru Mwathani igua tha cia andũ othe makũmenya ũrĩa ũtariĩ na merire meya narua ũtanacoka rĩngĩ yũria rĩa makwendete Roho mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene ruma na itho Mwathani igua tha cia andũ othe makũmenya ũrĩa ũtariĩ na merire meya narua ũtanacoka rĩngĩ kuga Saitani arotwo
tuthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni. Mwathani gwathandika hotwo nĩngoma rũgendo-inĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre ngenaga mũno mũno nĩkũthioria roho ũrogocwo ũrokumio thĩinĩ ikwendete. Mwathani gwathandika hotwo nĩngoma rũgendo-inĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre Mwathani gwathandika hotwo nĩngoma rũgendo-inĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre kĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani. Njĩrĩgĩrĩire muoyo kĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani. Njĩrĩgĩrĩire muoyo Ingĩmenwo nĩ aratothe hamwe na ciarĩ akwa ndinengerete mũkũri atĩke ũrĩa ekwenda. ingĩmenwo nĩ aratothe hamwe na ciarĩ akwa ndinengerete mũkũri atĩke ũrĩa ekwenda. roho mwarĩrĩria Ndũkandige ndĩ thĩno nĩgũkorwo ndĩ mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. roho mwarĩrĩria Ndũkandige ndĩ thĩno nĩgũkorwo ndĩ mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. tuge Saitani arotwo mũcukanio nĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni. igua tha andũ aya aku matikahotwo rũgendo-inĩ Mwathani. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mũndũ atarĩ mbeca nĩ amenagwo nĩ nginya aciari, nĩ amenagwo nĩ nginya arĩa maciaranĩirwo nao, nĩ amenagwo nĩ arĩa metanĩtio nao. No igua tha andũ aya matigatorio rũgendo-inĩ nĩ kwaga wĩra kana biacara ya kũruta. Ngai ona mangĩmenwo nĩ arata ndũkae kũmamena, ona mangĩthũrwo nĩ arĩa metanĩtio nao ndũkae kũmamena. Maiguĩrĩre tha Mwathani. Mangĩona thĩna rũgendo-inĩ rũrũ na magerio maingĩ, ona no mage gwĩtwo maruga-inĩ tondũ matirĩ na kĩndũ gĩa kũruta, no mage gwĩtwo maũndũ-inĩ matiganĩte tondũ matirĩ na indo cia kũruta. No we Ngai, ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Reke matikameneke, reke matikanyũrũrio, reke matikorwo nĩ hinya. Reke Ngai kĩgongona kĩa mawĩtongoreria aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ makinyagĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwaga nginya sadaka. Mũndũ agaconokaga aikarĩte gĩtĩ-inĩ, no Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We warĩ ho mũtumia akĩruta tũthendi twĩrĩ, no gĩ-confirm ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. No kiuga mũtumia ũyũ wahotha ngoro yake. Aya mokaga magaikara itĩ-inĩ, aingĩ mokaga makarĩra na ruo na kĩgi tondũ matirĩ kĩndũ mangĩruta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mathaithana marĩa mathaithanagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩmo ndatua igongona Ngai, nĩmo ndatua iruta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩmo ndatua mbeca mũthenya wa ũmũthĩ.
ona kwirutanĩria gũkorwo honja-inĩ ciaku Nĩguo Ngai. we nĩ warutire mũrũguo igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku Amen. nĩ tondũ wa thĩni aku Amen. kĩrĩro kĩa andũ aya nĩkĩo gĩa gũkinyĩire Nĩguo Ngai. maithori ma andũ aya nĩmo magũkinyĩire Nĩguo tondũ ona Baba. matiarĩ na ndũrũme ya kũruta igongona Nĩguo Ngai. no ũkĩruta mũrũguo arĩ ndũrũme Nĩguo nĩ tondũ Ngai. wa thĩni aku Nĩguo nĩ tondũ Baba. wa ngĩa ciaku Nĩguo aya Ngai. matirĩ na mawĩra mwathani Nĩguo no matirĩ. ndamathaithanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ Maiguĩre ngĩkwĩra tha tu ũtuĩke Ngai. wa kũ-provide mĩtũrĩre-inĩ yao Provide tu Ngai. ndahingũra njĩra ciao iria ihingĩtwo Amen. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Amen. kuma rĩu gũthiĩ na mbere Mahingũrĩre mĩtũrĩre Ngai. yao nĩ yacenjia Amen. mũikarĩre wao nĩ Nĩ wacenjia yacenjia Ngai. matikũrĩra rĩngĩ Matikũrĩra matikũigua Ngai. ruo rĩngĩ Matikũrũmwo matigũconoka rĩngĩ. rĩngĩ Matigũconoka na matigũtorio rĩngĩ, nĩ Ngai. ndamathia rũgendo-inĩ Nĩguo Baba. matigũtorio nĩ ngoma rũgendo-inĩ Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Amen. twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho Amen. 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 ingĩmenwo nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa ndinengerete mũkũri Ateke ũrĩa kwenda wathani gwathadika otwo Ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani rũthaitĩre ingĩmenwo nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa ndinengerete mũkũri ateke ũrĩa kwenda iyũria rĩa makwendete Roho mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene ruo na itho nĩngenaga mũno mũno nĩkũndiũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩ irĩndĩ iria ikwendete ũhonokia Jesũ witũ nĩahoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro uga Saitani arotwo mũcuka nĩ ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kuotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru mwathani gwatha cia andũ othe makũmenya ũrĩa ũtariĩ na merire meya narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho ingĩmenwo nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa ndinengerete mũkũri atĩke ũrĩa kwenda kamwarĩrĩria ndũkandie ndĩ thĩno nĩgũkorwo ndĩ mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ kamwarĩrĩria ndũkandie ndĩ thĩno nĩgũkorwo ndĩ mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ mwathani gwathandika otwo Ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre mwathani gwathandika otwo Ngoma rũgendo
Amen. Ugai amen na hinya. Amen. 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 Iyo amen ndiraiguika kamuhutire. Na rĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Amen. Twĩra-inĩ ya mũgwanja tero ci mũriganĩte twĩra-inĩ ya mũgwanja. Thĩinĩ wa Isaia 49 laini-inĩ ya mũgwanja. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũkũũri wa Isiraeli, owe ũtuagwo ũrĩa mũtheru wake, nĩ kwaria ekwarĩria ũrĩa ũmenetwo nĩ andũ, ona agathũrwo nĩ rũrĩrĩ rwao, ona agatuo ta ngombo ya arĩa maathanaga akoiga ũũ, athamaki nĩ makona maũndũ macio na nĩ magokĩra marũgame, nao anene nĩ makamona na nĩ makainamĩrĩra mahoe nĩ ũndũ wa ũrĩa Jehova atũire arĩ mwĩhokeku, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na nĩwe ũguo thurĩtwo nũ, ũrĩa wĩ biacara-inĩ athurĩtwo nũ, ũrĩa mwandĩke wĩra athurĩtwo nũ, ũrĩa ũtarĩ wĩra athurĩtwo nũ, ithuothe tũthurĩtwo nũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuothe twĩ gĩkabũ-inĩ kĩa Jehova na twamũrĩtwo nĩ Ngai, na andũ nĩ mekũruta ũira igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, tondũ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Laini ya kanana ĩkoiga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka-rĩ, nĩ ndagũcokeirie ũhoro. Ugai ameni. Onaguo mũthenya wa kũhonokanio-rĩ, nĩ ndagũteithirie. Ugai ĩĩ nĩguo. Na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra, ona ningĩ nĩ ngũkũheana ũtuĩke wa kũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na andũ anyu, nĩguo warahũrage andũ a bũrũri, ona ũtũme megwatĩre kũndũ kũrĩa gwatigirwo gũkirĩte ihooru, nĩguo gũtuĩke igai. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrĩa ũtarĩ nakĩo wĩgwatĩre, kĩrĩa ũbatarĩte wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Na indo iria gukagu atonire ũcione, indo iria thogu atonire ũciamũkĩre, indo iria maitũgu atamũkĩrire ũciamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩrĩa kĩorire kwanyu mũciĩ, Ngai arogĩcokanĩrĩria kĩrehe moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa ũhotanaga arokũhotanĩra rũgendo-inĩ rũrĩa ũnyitĩte rwa wĩtĩkio. Ndũgũciarĩrwo thĩna-inĩ na ũkue wĩ mũthĩni. Nĩ twakanja roho wothe wa mathĩna, roho wothe wa mathirĩ nĩ twaũkanja, roho wothe wa maruo nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Kũrĩa gwatigirwo gũkirĩte ihooru ũrokwĩgwatĩra, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Nĩ tũratwarana. Laini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ wĩrage andũ arĩa mohetwo atĩrĩ, wĩthiĩrei, onao arĩa maikarĩte nduma-inĩ ũmere atĩrĩ, wĩonaniei. Marĩthiaga makĩrĩithagio ona njĩra, na monage gĩa kũrĩa baraganya-inĩ wa kũndũ gũtũũgĩru. Mwathani arogocwo. O kawĩra-inĩ kau ũraruta noko ũrĩonagĩra gĩako, ũgaka kanyũmba nginya twagũkomborithio gwakwa tũirio-inĩ tũrĩkũ, ũkagũrĩra gakari kawĩra-inĩ karĩkũ. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Nawe ndũgaconoke kuga arĩa mohetwo nĩ moho, na arĩa matarona ũmere mwĩonerei ũnene wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, ũnene wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 10. Matikahũta ona kana manyote, ona matikanyarirwo nĩ ũrugarĩ, ona kana macinwo nĩ riũa, nĩ gũkorwo we ũrĩa ũmaiguagĩra tha nĩ akamonia njĩra, ona matongorie amahire ithima-inĩ. Amahire ithima-inĩ. Ũguo nĩ ũragũtongoria. Ibuku rĩrĩ ndĩrĩthomete maita maingĩ mũno na ndirarĩigania. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩcokerete na ndirarĩigania, na ndĩrona ta ngũrĩigania narua. Bwana asifiwe sana. Nĩngatũma irĩma-inĩ ciakwa ciothe kũgĩe kĩ? Kũgĩe kĩ? Ona cio njĩra ciakwa cia gĩtwari ciambatĩrio. Njĩra cia gĩtwari ngwĩraga cionirwo nĩ Isaia.
njĩra cia gĩtwari cionirwo nĩ mũrũ ithe witũ Isaia mũnabii Isaia. Haleluya. Ngai arotũma njĩra ĩrĩa kũgerera ya gĩtwari yambatĩrio na igũrũ. Wakorwo kwambĩrĩria kwendia tũmakorobia twĩrĩ twambatĩrio na igũrũ. Wakorwo nĩ tũkuo twa gũthiũrũrũkia wĩtĩkĩre twambatĩrio na igũrũ. O ũndũ ũrĩa wothe wĩharĩirie gwĩka wambatĩrio na kĩ? Tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩ. Nĩ mũratwarana na niĩ? Nĩ mũnogire? Nĩ mũgũthiaga? Atĩrĩrĩ, andũ amwe magoka moimĩte kũndũ kũraya mũno, nao angĩ moke moimĩte mwena wa gathigathini, na angĩ mwena wa ithũĩro, na angĩ bũrũri wa Sinimu. Atĩrĩrĩ, inyuĩ matu mairũ, ta inai na mũcanjamũke, ona we thĩ-rĩ, ta kenererũka, ona inyuĩ irĩma, ona inyuĩ-rĩ, ta itĩkanai na rwĩmbo, tondũ Jehova nĩ ahoreretie andũ ake, onao andũ ake arĩa anyarire nĩ ekũmaiguĩra tha. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgathiĩ na tũkambĩrĩrio haha ĩmwe. Rĩrĩ ibuku rĩtingĩthira, Mwathani arogocwo. Korwo no ũrĩtaũkwo rĩtingĩka atĩa? Rĩtingĩka atĩa? Ugai rĩtingĩthira. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, tondũ Jehova nĩ ahoreretie andũ ake, onao andũ ake arĩa anyarire nĩ ekũmaiguĩra tha. Ngai nĩ egũkũiguĩra tha wakorwo nĩ ũnyarirĩkĩte nĩ ũndũ. Ngai nĩ egũgũkenia wakorwo nĩ ũgereire ruo-inĩ. No nĩ mũndũ wanga, andũ a Ngai arĩa anyarire, Ngai nĩ ekũmaiguĩrĩra tha. Wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai na wĩ mũnyarire, Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra kĩ? Wakorwo wĩ mwĩtĩkia na wĩ mũnyarire, Ngai nĩ egũtwarana hamwe. Bwana asifiwe sana. Na nginya ona thamaki a thĩ na matũũra nĩ megũka na moige na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ, na magĩũka kũrĩ we matigũka moko matheri, megũka na thahabu na fedha na indo cia goro mũno, no ti cio hoi wa mĩhiana. Bwana asifiwe sana. Ti cio hoi wa kĩ? Andũ ake arĩa anyarire nĩ ekũmaiguĩra tha. Wakorwo nĩ ũnyarirĩtwo nĩ mũrimũ, Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha na agakũhonia. Wakorwo nĩ ũnyarirĩtwo nĩ mathirĩ, Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha na agakũhotanĩra mathirĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndaikirio kiugo nĩ mũndũ akĩnjĩra, we gũtigĩrĩra nĩ watahwo, ici ngari gũtigĩrĩra nĩ ciatahwo na mĩgũnda ĩno. Ngĩra Ngai, waigua ũkamenya gĩtũmi, na wona ũkamenya gĩtũmi, ngĩcokanĩria tũmathirĩ tũu tuothe, ngĩona ũguo na tũtikinyĩte mirioni 20, ngĩthiĩ ngĩtũrĩha, ngĩmwĩra nĩ ndarĩha, rĩu ndirĩ uga ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa mendaga ũnyarirĩke. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa mendaga wone thĩna. Ihinda nĩ ikinyu, Ngai egocithie nawe, na Ngai eyambatĩrie nawe na njĩra ya gĩtwari ĩyo kũgerera. Ngai egũtwarana hamwe nawe na atigĩrĩre nĩ wakinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kuona ũgĩthinĩkana, no ndwĩthinĩkana na Ngai ndereka wĩke atĩa? Ngai ndereka wĩke atĩa? Nawe ũtũmĩre haki. Tera ũcio mũriganĩte, ndũgaturwo nĩ gwĩciria kanitha-inĩ ũyũ. Waturwo nĩ gwĩciria nĩ ha? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ Jehova nĩ ahoreretie andũ ake, onao andũ ake arĩa anyarire nĩ ekũmaiguĩra tha. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũkũnjiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũkũiguĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha. Nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha. Nĩ ũkũiguĩrĩra anake na airĩtu tha, ona ciana nyinyi. Ona inyuĩ mũtarĩ mawĩra, Ngai nĩ ekũmũiguĩrĩra tha. Ona inyuĩ arwaru, Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha na agatuĩka wa kũmũhonia, tondũ Ngai nĩ nga. Tondũ Ngai nĩ nga. Nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa mendaga ũnyarirĩke. Jehova nĩ akũhoreretie, na akũhoreretie nĩgetha gwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ndũkaiganĩre hau ũrĩ. Ngai nĩ araramia njĩra nĩgetha ũmĩgerere, nawe Ngai atwarane hamwe nawe,
Ngai akwambatĩrĩrie nawe wambatĩrĩre hamwe na Ngai no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Arĩa mohetwo nĩ mohoretwo, arĩa me mathirĩ-inĩ nĩ marĩhĩirwo, arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Andũ ake arĩa anyarire nĩ ekũmaiguĩra tha. Wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha. Wakorwo wĩ mũndũ mwĩtĩkia, Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha. Ona wakorwo wenjeirwo irima, haleluya, tondũ Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha, irima rĩu no hingĩte maitho karĩtagarara, tondũ Ngai nĩ Nga. Ona wakorwo ũigĩirwo ithuki, haleluya, ona ũkĩgerera ho hingĩte maitho ũgathiĩ ũgĩciehera. Bwana asifiwe sana. Ithuki ciothe iria ũigĩirwo, Ngai arogũthengeria, Ngai arokwehereria ruo ruothe, Ngai arokwehereria mĩnyamaro yothe, Ngai arokwehereria ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai akũiguĩrĩre tha. Tagaithi ũcio mũriganĩtie high five mwĩre Ngai akũiguĩrĩre tha. Na Ngai akũiguĩrĩra tha gwĩka maũndũ manene. Mwĩre na hinya, msalimie kwa roho safi. Umwĩre Ngai akũiguĩrĩre tha. Na njĩra ya gĩtwari mũgerere hamwe na Ngai. Ĩka mũratondoira. Mwĩre Ngai akũiguĩrĩre tha. Tondũ wĩ mũrata wa Ngai. Arata othe a Ngai maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Biacara-inĩ yaku ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Wĩra-inĩ waku ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Mũciĩ-inĩ waku ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ũtũũro-inĩ waku ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, hutia mũndũ ũcio mwĩrĩ na mwĩrĩ ũyũ waku ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ndaregana na mĩrimũ ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ, tondũ nĩ waiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Hinya wa Ngai nĩ wonekana igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia na mũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai kĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai kĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Athuri a kĩgongona gĩkĩ maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Atumia a kĩgongona gĩkĩ maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Anake na airĩtu maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ciana cia ngenge maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩake gĩatwĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kũiguĩrĩrwo tha. Uga nĩ ndaiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Na nĩ ndacenjerio mũtũrĩre. Nĩ ndacenjerio mũikarĩre. Na Ngai akũiguĩrĩra tha kwehereria gĩkuũ. Ngai akũiguĩrĩra tha kwehereria mĩrimũ. Ngai akũiguĩrĩra tha kwehereria mathĩna. Ngai akũiguĩrĩra tha project iria ciothe wĩnacio ciambĩrĩrie na irĩke, tondũ nĩ Ngai wa kũiguĩrĩra tha. Project iria ciothe twĩnacio twambĩrĩrie na irĩke, tondũ nĩ Ngai wa kũiguĩrĩra tha. Nyũmba iria mwakĩte igakwama nĩ ciarahoke rĩu, nĩ ciarahoke rĩu. Ona plot iria mũtarĩkĩtie kũrĩha mũhote kũrĩkia kũrĩha, tondũ nĩ tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrĩa ũtarĩ na nĩ wĩriragĩria, tondũ nĩ waiguĩrĩrwo tha, ndũgĩkĩamũkĩre na ũkene na uge Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩrwo tha. By the way, ona ti ihinda rĩa mbara, ona ti ihinda rĩa gũikania ciugo. Mũndũ ũrĩa wĩna hakiri atũmĩre kĩ? No nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩrwo tha. Kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Ngai atũiguĩrĩre tha, agĩcokia moko-inĩ maitũ. Hinya witũ ũrĩa worĩte wonje-inĩ witũ, ũhũthũ-inĩ witũ, Ngai atũiguĩrĩre tha, aũcokie moko-inĩ maitũ. Kĩrĩa gĩothe kĩhurunjũkĩte ti ihinda rĩa gũteta, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Na njĩra ĩrĩa tũragerera ĩna Ngai mũnene. Rekei ndĩmwĩre ĩna Ngai mũnene. Njĩra ĩrĩa mũgereire ĩna Ngai mũnene, ĩna Ngai wĩ hinya, ĩna Ngai ũrĩ ũhoti, ĩna Ngai ũtacenjagia na ũtekaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtigweterera indo cia kũheo, nĩ indo cia kwĩrutĩra wĩra na moko maitũ,
twĩrathimirwo nĩ Ngai tũtigwĩtĩkĩra itĩ cia kũheo nĩgetha tũhenererio tũkwĩgũrĩra na moko maitũ na wĩra witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrĩiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Toria mũndũ ũcio mũriganĩti ewe nĩ waiguĩrĩrwo tha. Na nĩkĩ ũraikara ta ũraigua heho? Ta mũrie wahehio mwĩrĩ nĩkĩ? Na wĩ mũiguĩrĩre tha nĩ Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ta mũrie ũkĩendaga atĩ ũngĩ. Ona tha ndũkwendaga kũiguĩrwo. Akwĩra atĩa? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũgwĩtĩkia tũrĩiguĩrĩre tha nĩ Ngai. Tondũ nginya ona mũkinyũkĩrie nĩ ũgũcenjia. Mwĩkĩre wa maũndũ nĩ ũgũcenjia. Hallelujah. Ona nginya nguo cia magarũrĩra no igũcenjia. Tondũ nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Na uga nĩ thengio. Nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Nĩ tondũ wa gũtũririkana. Na nĩ tondũ wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie kũrĩ andũ matacogothekaga. Hallelujah. Andũ arĩa maiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Kũrĩ andũ matahutĩkaga. Ndũmwĩra kũrĩ andũ matahutĩkaga. Tondũ mahithĩtwo guoko-inĩ na makahithwo kĩruru-inĩ kĩa Jehova na matiragũagũa. Tondũ nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Tondũ nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Ugai ameni. Ona arĩa marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai ĩrĩa yoĩkaine kũrĩa yumĩte nĩ maiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Nĩ maiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Na nĩ gũthiĩ rĩu tondũ nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ona arĩa maratwĩrorera marĩ YouTube-inĩ ya Bishop wanyu nĩ maiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Maiguĩrĩirwo tha. Na nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Ona arĩa me TV-inĩ ya Theophilus TV arata Ngai o harĩa ũrĩ nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Uma gĩtanda-inĩ kĩu kĩa mũrimũ. We mũthuri ũyũ uma gĩtanda-inĩ kĩa mĩrimũ. Mũtumia ũyũ uma gĩtanda-inĩ kĩa mĩrimũ. Nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Nĩ ũiguĩrĩirwo tha. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa me mathibitarĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arĩa manjĩroragĩra nĩ mũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Umai cioho-inĩ cia mĩrimũ. Umai cioho-inĩ cia mathĩna. Tondũ nĩ mũiguĩrĩirwo tha. No ũraigua ti mũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Andũ othe nĩ maiguĩrĩirwo tha. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Arĩa me TV-inĩ citũ iria tũĩ wega kĩhumo gĩacio nĩ maiguĩrĩirwo tha. Nĩ maiguĩrĩirwo tha. Nĩ maiguĩrĩirwo tha. Onawe nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuothe nĩ tũiguĩrĩirwo tha. Na tũtiraiguĩrĩrwo tha tondũ wa ũrĩa tũrĩ athingu kana tondũ wa ũrĩa tũrĩ atheru. Nĩ tondũ kũgurara kwa mbere ya Jusufu kwagurarirwo nĩ tondũ wakwa. Kwagurarirwo nĩ tondũ waku. Na nĩkĩo ũiguĩrĩirwo tha. Andũ othe mambararie moko na igũrũ mere Ngai nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku nĩ ciguĩrĩirwo tha. Andũ aku othe nĩ maiguĩrĩirwo tha. Githĩ tiguo kiugo gĩa twĩra? Hallelujah. Reke tũthome raini ya 18. Tathikĩrĩriai kuma 13 na muge thutha wakwa. Atĩrĩrĩ inyuĩ matu mairũ. Ugai na hinya.
ugai rĩngĩ atĩrĩrĩ inyuĩ matumairũ tainai o mũcanjamũkĩte matumairũ mũtikĩine hanini na mũrũgarũge hanini na mũine mũcanjamũkĩte. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue, nĩ mũrathikĩrĩria onawe thĩrĩ takenererũka ũguo tũgũkenererũka twĩ gũkũ mũhuro wa riũa tũikare maica mega marĩa marĩtio nĩ kũherethu kũrĩa na kũnyua na gwĩkenia na mũtũũrĩre wa Ngai ũgocithie Ngai tũkenererũke twĩ gũkũ thĩ na twakinya matu-inĩ nĩ tũkeranaga ĩthondeka yakwa no nĩ twakinya kũ tũtikũhatĩrĩrĩka gũkũ. Haleluya, nĩ tũgũkenererũka na twakinya matu-inĩ tũthondekane thũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgũkenererũka atĩ nawe thĩ-rĩ takenererũka ona inyuĩ irĩma ona inyuĩ rĩ taitĩkanai na rwĩmbo ngoina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩruta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩkindĩrio ningĩ akĩheo ake agĩtuĩka kĩmũthĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra nduge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai iyoyo rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩgĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra nduge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai tondũ nĩ mũtugi nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩwe Alifa na ningĩ Omega kĩambĩrĩria ona mũico wa gũtũra thĩ ĩno nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ narĩo iyoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yaku no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ nayo mĩkuru yothe ya thĩ ĩno athiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ ndandirikaga irĩ ũgatigĩtigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ na niĩ ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ningĩ akĩheo ake agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai iyoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere
yake no ndimukumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩkũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩkĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Oi nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. oi ihoya rĩakwa ũmũthĩ Ndĩ mbere ya Ngai nĩkũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩkĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. oi nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Amen, amen, amen. Mũtigĩikare thĩ. Atĩ ona inyuĩ irĩma, ona inyuĩ rĩ, taitĩkanai. Kamũhumbĩrie Biblia. Nĩ mũkũinũka. Nĩ tũgĩikara thĩ ũkoya Biblia ihenya. Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Haya, ona inyuĩ irĩma, ona inyuĩ rĩ, taitĩkanai na rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jehova nĩahoreretie andũ ake, onao andũ ake arĩa anyarire. Nĩegwĩka atĩa? Ugai na hinya, nĩegwĩka atĩa? Andũ ake arĩa anyarire nĩekũmaiguĩra, nĩekũmaiguĩra. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Wanjehereria mĩtego yothe na mĩrimũ yothe. Wanjehereria gĩkuũ. Nĩ thengio nĩ kũiguĩrĩra thuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wamehereria mĩtego yothe. Wamehereria ikuũ na mĩrimũ yothe ya Saitani. Wamehereria cioho ciothe cia mathĩna. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa mũgambo ũyũ waku. Reke tũigue nawe ũhingie. Wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha nĩ tũgũgũtĩithia. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ tũgũkũgoca. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha nĩ ngũkũhunjia. Ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra andũ aya tha nĩ megũkũinĩra, nĩ megũkũhunjia na nĩ megũgũtungata. Ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha Ngai. Ndũkareke gĩthinĩkanio nĩ ũrĩa mũũru. Ndũkareke roho wa kuma kusimu uharaganie wĩra waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka icunjĩ cia 10 na harĩ mũgambo ũmwe tu ngũkwĩra. Mũrutĩre waku tĩa ithandũkũ rĩrĩ. Ndũkoime nja ya ithandũkũ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmũthomithĩtie maandĩko mũno thĩinĩ wa thamaki. Ithandũkũ rĩrĩ rĩtikoragwo hana mahĩtia. Thĩinĩ wa 2 Kings chapter 12. Tĩa ithandũkũ rĩrĩ. Ona to nginya wĩtio. No tĩa ithandũkũ rĩrĩkũ? Tĩa ithandũkũ rĩrĩkũ? Tarekei ndĩmwĩre. Rĩrĩa ndathomithirie ũhoro ũcio Kawangware, mũgĩcokia mathandũkũ manyu marĩa ndamũhete. Mbeca iria cionekire ho mũciĩtaga tũrimũ, mũtwĩtaga tũrimũ kana home bank. Mbeca iria cioimire Naikuru kwa Pastor Dan, iria cioimire gũkũ na iria cioimire Kawangware, nĩcio ciakĩte nyũmba ĩno. Na nĩ maciringi. No nĩ ndahũthĩrire ciringi 30,000 ngĩthi kwĩhiũhĩria ta ithe wa njaũ.
tondu nĩ wega kwĩhiũhĩ no mbeca icio ingĩ ciothe nĩ ndĩcionaga ũguo tĩa ithandũkũ rĩrĩ na ndũkoime nja ya ithandũkũ rĩrĩ to nginya wĩtio to nginya wĩrwo ĩka ũrĩa kwagĩrĩire wakorwo ũrathimĩtwo nĩ Ngai level ya 50 ruta 50 ũkũrathimwo ta 50 ĩrĩkũ wakorwo ũrathimĩtwo nĩ Ngai level ya 100 ruta level ya 100 wakorwo ũrathimĩtwo level ya milioni toa milioni na ndũkareke andũ mamenye no ũtĩye ithandũkũ rĩrĩkũ na ndũkoime nja ithandũkũ rĩrĩkũ Bwana asifiwe sana nĩ mũraigua na ndũkanahenanie atĩ nĩ waruta gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ sadaka ĩtwo gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha ũrathimwo tuĩka mwĩhokeku nginya ithandũkũ-inĩ rĩrĩ mwathani arogocwo hĩndĩ ĩyo Ngai anjarĩirie ũhoro wa home bank tũu ndiecirĩtie kanitha igũcoka ihingwo nyũmba ĩno twamĩakire kũhingĩtwo kũndũ guothe rĩrĩa kwarĩ kũrũrũ mũno nĩguo Ngai ambararirie wĩra ũyũ na tondũ nĩ mwatĩire na mũkĩigua wĩra wa Ngai mũkĩhokeka na icunjĩ cianyu cia 10 mũkĩhokeka na maruta manyu na tũmĩkebe tũu andũ arĩa ndahete nĩ anyinyi mũno matacokirie na kũrĩ matumũraga makarĩa makanjĩra niĩ ndĩracĩvĩte ngiri mwana araingatwo thukuru ndĩrakaringa ndĩragatumũra nyandĩka thirĩ wa ngiri na nĩ macokire makĩrĩha andũ akwa nĩ ehokeku Bwana asifiwe sana no handũ gagĩũke gũtua tondũ hota kuiguia nĩ tũtuagwo ũke na nyondo na ngirainda Bwana asifiwe sana mwĩhokekei mĩrutĩre-inĩ yanyu handũ hau nĩ mũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru mwĩhokekei mũheanĩre-inĩ wanyu na mwĩhokekere ithandũkũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩũka weekdays ũrute kĩrĩa ũrenda wĩke ũrĩa ũrenda na to nginya wĩtio nĩ mũtungatĩri ta wĩyathe maruta-inĩ ma Mwathani ũrore kana Ngai nĩ kwĩyatha mũtũrĩre-inĩ waku gũgwĩkĩra maũndũ na gũkũhingĩria maũndũ marĩa ũbatarĩte rũgamai na igũrũ nĩgetha tũrute Mwathani nĩ ũtwĩhokagĩra indo nyingĩ eheria ngoro nditũ iria ihandagwo thĩinĩ witũ nĩ Saitani nĩgetha tũremwo nĩ gũcokia indo ici nyũmba-inĩ yaku eheria ngoro nditũ andũ aya refu ĩrĩa marathimĩte nayo nĩ refu igũrũ mũno no mũheanĩre wao nĩ mũhũthũ Ngai wĩonanie cenjia mũheanĩre wa andũ aya reke mehokeke na ũrĩa wathanĩte matigwathwo na matikũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ Roho waku Mũtheru nĩ amaiganĩte angĩ mehokekaga na 50 ti refu ya 50 angĩ mehokekaga na 100 ti refu ya 100 ona angĩ mehokekaga na 1000 ti refu ya 1000 angĩ mehokekaga na kĩbaũ na 10 na ciringi 5 ti refu ĩyo nĩ ũmacukĩire ũndũ ũyũ na tondũ nĩ ndawaria Ngai wĩgocithie tondũ nĩ maigua wĩgocithie na mawĩra ma andũ aya wĩgocithie na mũrutĩre wa andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tondũ rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩrĩa thurĩte rĩa ũira rĩrĩa rĩathurirwo thĩinĩ wa thamaki 12 na rĩkĩingĩrio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku githia andũ aya matithomete maũndũ macio wĩhokeku reke wonekane ndaregana na roho wa Anania thĩinĩ wao ndaregana na roho wa Safira thĩinĩ wao aya nĩ megũgũteithia mĩrutĩre-inĩ yao ndanengerana icunjĩ iria marutaga moko-inĩ maku na tondũ ira matiraiguĩte ndũkamatuĩre no tondũ kuma ũmũthĩ nĩ maigua kuma rĩrĩa roho wa Ngai amũrana nĩguo gũkoragwo na ituĩro ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mĩonere-inĩ yao ya indo nĩ mĩega no mĩrutĩre-inĩ nĩ mĩmocu Ngai mateithie no marũĩrĩre ndahera mawĩhia na mawaganu mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge
Na ithuothe tuge mutikirehe indo cianyu na wainie nyimbo makiine. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Niĩ nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũkĩmbere wa mũndũ watũire njeraga rĩtwa rĩake nĩ niĩ nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũkĩmbere wa mũndũ watũire njeraga rĩtwa rĩake nĩ niĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire Amae matukuma kwa mothe mathino idika mariri kana rege Akyo ikiambiriria nikuhera meya nagutura umathurite wendo wa Ngai nĩgũtũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire na moĩ matukũ makwa mothe mathĩno ikamaririkana rĩngĩ Niĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na arĩa mateithagĩrĩria nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire na moĩ matukũ makwa mothe mathĩno ikamaririkana rĩu ndĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendo wakwa tũkwendana nginya niĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire niĩ matukũ makwa mothe mathĩno niĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ndahotana nĩngakinya kuo ndibatairio nĩ gũcirĩrĩrwo Ngai niĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩno ikamaririkana nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire niĩ matukũ makwa mothe mathĩno ikamaririkana rĩngĩ Hallelujah Iwaotanĩrwo mbaranĩra na inyake Ngai nĩtha na inyake niwaotanĩrwo mbaranĩra Eni na inyake nawe ndũkone hinya waku nĩtha na inyake Ngai nĩna cia Ngai Nikũgĩa kanitha mwega nĩtha na inyake Ngai nĩtha na inyake nikũgĩa bicobu mwega nĩtha na inyake Ngai nĩtha na inyake Ngai ndũkone hinya waku nĩtha na inyake Ngai nĩtha na inyake Hallelujah
kũgĩa na mũciĩ mwega nĩ tha na hinya Ngai nĩ tha na hinya ĩni kũgĩa na ciana njega nĩ tha na hinya Ngai nĩ tha na hinya nawe ndũkone hinya waku nĩ tha ĩni ndũkone hinya waku nĩ tha wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Nidakanira rere majerira, nidakanira rere majerira, nidakanira rere majerira, reto diero bangia, nidakanira rere majerira, nidakanira rere majerira, nidakanira rere majerira, reto diero bangia, reto diero Twatea rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Twatea rĩtwa rĩaku nĩ gũtũiguĩra tha Mwathani. Tha ciaku nĩ cia kwĩhokeka Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho.
twahitha utungata ucio thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha Bishop John Gĩthire thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na thaburi ya naita wanu Mwathani, atĩ ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya, gũtirĩ itebebia rĩkamũkora ũtukũ, ona gũtirĩ itebebia rĩkamũkora mũthenya, mĩrimũ ĩrĩa ĩcerangaga na nduma ndĩkamũgomania, ona mĩrimũ ĩrĩa ĩcerangaga mũthenya ndĩkamuona, arĩa akũrĩgũaga andũ mwena wake wa ũrĩo ngiri ng'ima, ona mwena-inĩ wake wa ũmotho ngiri 10, twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twaiga ũtungata ũcio ndũkuonwo, indo ciake itikuonwo, mwĩrĩ wake ndũkuonwo, muoyo wake ndũkuonwo, maũndũ make mothe matikuonwo, tondũ nĩwetĩkĩra kũmũhitha, wamũhitha na thaburi ya 125, atĩ arĩa marigicĩirio nĩwe kĩgongona kĩama, mahana ta kĩrĩma gĩa Zayuni, ũrĩa kĩrĩkĩtie kũrigicĩrio nĩ irĩma Mwathani, ũguo noroguo wamũrigicĩria na tha ciaku, na ndekuonekana Ngai, gũkũ thĩ ona matu-inĩ, rungu rwa iria ona thĩ nyũmũ, ndekuonekana nĩ mũcukani, ndekuonekana ũtungata wake ndũkuonekana, twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, damu ya Yesu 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 Kristo, na twaiga nĩ egũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndegũtuĩrĩka kuma rĩu nginya Jesu akagĩra kanitha, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bishop John Gĩthire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Ngai tũikare thĩ. Ngai amũrathime mũno. Hĩndĩ ĩrĩa yothe twatugwo nĩ Ngai, tũtikariganagĩrwo nĩ kũhitha irathimo citũ. Tũgacihithaga, tũgacinyita wega, tũgacinũkia nyũmba. Ĩyo no thiri ĩmwe. Koguo mũndũ ũrĩa umaga haha na ti ũtungata athiĩ, akaima akamba kũgerera kwene, kĩrathimo kĩu gĩthiragĩra o kũu tondũ kĩinũkagia kwene. Koguo nake mũndũ ainũkia kĩrathimo, twarathimwo, tũgakĩhitha, tũgathiĩ nake tũgakĩinũkia na akorwo nĩ haima no ũtungata ũgũthiagwo, tũgathiĩ ũtungata, bado tũrĩ ona kĩrathimo tũgacoka tũgakĩinũkia. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu mũno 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 mũno, ũnyitanĩri wanyu, wega wanyu, ngakena nĩ tondũ ona ũrĩa mwetĩkĩrire gũka thĩinĩ wa mũthenya wa Friday, mahoya manyu, ũnyitanĩri wanyu na maũndũ mothe, rekei tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, rekei tũnyitĩrĩre ndungata ya Ngai, tondũ nĩwe Ngai atuonetie nginya Jesu agĩre kĩ. Koguo tũtikũnyitĩrĩra kwa ihinda, nĩ nginya Jesu agĩre kani, mũndũ eigue harĩa harĩkĩtie kwagĩrĩra. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũhe ageni aitũ arĩa matũcereire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni aitũ karibuni sana. Mũgeni ũtarĩ woka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai guoko igũrũ. Ageni, haleluya. Ageni nĩ kuonania nĩ maretigĩra tondũ no ndĩramona. Ngai amũrathime na mũhingĩrie merirĩria ma ngoro cianyu, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe teens moke maine, nĩ ngũhoetwo rwĩmbo nĩ Brenda, onake haragĩria makĩehera nĩgetha Brenda oke ainĩre kanitha, na Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na motugi.
Brenda wiko. Ulirai Brenda Ruhi. Wa kanitha wa Kawa Ngware. Osho rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo Brenda Blessing ndĩ mũhonoku na nĩngereire Jehova nĩ kũnginya mũthenya ũmũthĩ haha to ti ũrĩa ndĩmwĩkĩte maũndũ mega no nĩ tha ciake akanginya haha na nĩngwenda kũina rwĩmbo.
nĩ tũrona maciaro ma kanitha wa Kawangware. Mwana ũcio okire wa gũkuo kanini mũno Mwathani. Ngai na nĩ araria ciugo iria arutĩte nyũmba-inĩ yaku, tondũ arereirwo nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Onera kanitha wa Kawangware kĩhoto nĩ tondũ wa andũ arĩa maremereirwo nĩ gũkaga Mwathani. Arĩa mahotaga gũka nĩ mokaga Mwathani, arĩa maremereirwo nginya nĩ gũthiĩ kũndũ kũngĩ maikaraga mĩciĩ. Maririkane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Negere Bishop arathime kanitha wa Ngai na ahoere cai. Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime Brenda Blessing. Ithe mũtiona nĩ tũhanaine nako. Andũ a Ngai ona kau no gagĩthire. Kana we wĩ wau. Ngai witũ nĩ mwega. Kanitha wa Kawangware Ngai nĩ ekũũcokia na mũthiĩ mwethe horo kuma ũmũthĩ. Mũgũnda nĩ ndaigĩte deposit ya mbeca nyingĩ mũno, hakuhĩ 4 million, na nĩ ndĩrakĩbuata maũndũ macio tondũ itingĩcoka either mũgũnda kana mbeca. Bwana asifiwe sana. Wĩra nĩ ndutĩte nĩ gũthatio ũthatagio, no ndũgũthata rĩngĩ tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai gũtũiguĩrĩra kĩ tha. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna na mũtikaigue mwĩna ruo tondũ deposit nĩ neanĩte ya 4 million. Milioni na ciringi 2 tũkĩaria ma ciĩho ona rekodi-inĩ ya mabuku, akaunti-inĩ ya bengi, maũndũ macio meho na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata kana ũkũfail. Maũndũ mothe nĩ megũka wega kwa hinya wa Ngai. Mũkahoyagĩra mũno tondũ nĩ nyendaga gwĩka wega no ngakora nĩ ndĩratinio magũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime andũ a kanitha wa Kawangware, ona arĩa mahũraga thimũ kũũria thiĩ mwethe horo. Kumanagia rĩu gũthiĩ na kĩ? Twetagĩrĩra mũgũnda twĩ nakũ? Kamũtaraigua twetagĩrĩra mũgũnda twĩ nakũ? Twĩ nakũ. Ũguo ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ ma watho. Mũgũnda nĩ genuine, mbeca nĩ genuine, maratathi nĩ genuine, no hakĩgĩa na ũndũ wĩ hau ũguo itendaga. Tũtingĩgerera njĩra ĩmwe nawe nĩ ũndũ wa ngungo. Rũgamai na igũrũ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko mwĩre, mũrata wa Ngai, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ mũrathime andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa television ya Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube mũmere Jehova aromũrathima. Merei wega arata aitũ arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV,
na arĩa mũrĩ thĩinĩ wa YouTube, arĩa mũrathimeirwo gũkorwo mwĩ tũtarũ-inĩ tũtũ, Jehova aromũrathima. Merei nĩ tũmwendete mũno na tũkamũtĩĩa mũno, no Jehova aromũrathima. Na atũme mũgĩage. Tanyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, mwĩre atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha. Ploti iria ũiguaga ciendagio na kũu irendio gũkũ gwitũ, na gũkũ gwitũ ndũkwenderio goro. Nĩ 140 rĩa 50 inyuĩ nĩ ndĩmũrengeire. Bwana asifiwe sana. Nĩ 100 ploti ya 50 by mwanyitana mũrĩ andũ erĩ atatũ, mbeca icio nĩ mũkuona. Ndamũrathĩra mũgĩe na mũgũnda kũndũ kũretwo Theophilus Hills kũrĩa itũra rĩa Malindi. Kũu nĩ ndĩkwĩgwatĩire mũno na nĩ ngũkwĩgwatangira nginya Jesu agĩre kĩ kanitha. Kũu tũraka kanitha, twage macukuru ma kanitha, twake makanitha, mwake mĩciĩ mĩthaka ĩrĩa mĩirigĩre. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie tiga kũregera hau hatha ũguo. Kaploti kaigana koigana na mwakĩte mũrĩ andũ 7, na nĩroiga niĩ gũkũ nĩkuo ngenjerwo kĩ, enjerwo mbui handũ hangĩ. Nĩ ndamũhe rũtha rwa kũũra, rĩu mwenjerwo mbui kũndũ kũngĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na nĩ wega gũtĩithia andũ arĩa matũmĩte ona nginye hau. Nĩwona 50 ĩno mũikagia haha, nĩwona ciringi ĩno mũikagia haha, kwaga kũmenyerara, kwaga kũmĩira, Ngai nĩ amĩrathimaga na akamĩambararia. Na niĩ ndĩ na ũi, na nĩkĩo wonaga ndigũtinda ndiendaga maũndũ maingĩ, tondũ na itonga itiendaga maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Itiendaga maũndũ, ciendaga kwĩhorere, na tũkaina rwĩmbo rwa itonga. Ngokinyũkia tũtikahiũhe, tondũ rwĩmbo rwa itonga rũtikuba, no nĩ tũthiĩ twerekeire kĩ, na Ngai agathiĩ agĩtweheragĩrĩria nyamũ njũru nĩgetha tũhote kũrĩa indo. Mwathani arogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa tũkũnyua, ona igũrũ rĩa mũgate ũrĩa tũkũrĩa. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera cai, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũgate. Ndaũtua mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Reke indo ici twagĩrĩre, reke irio ici twagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete wee. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ.
nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe, tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya,
mamigaru mahutatĩire mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi kũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha